Kũrĩkia kuga ũguo ĩyo thimũ. Sasa ulitambia kwako ni wapi? No wahũra. Nĩ D nĩ D O wahũra. Okay. Tondũ mokaga kuona mũciĩ. Ĩĩ. Andũ moka mũciĩ mambaga gũthiĩ itũra makahonji rũhono. Mm. Gwakwa matiokire matiahonjire mũndũ itũra. Ngai nake agĩkũhingitha hau. Eni matiahonjire mũndũ itũra. Magĩũka Na atumia- direct. Na atumia a itũra me hau ũguo metagwo nyina nduta kĩrĩ. Maigua maugaga moka ũyũ nĩ gwĩtua cibũ nĩ kũnyua. Ũyũ ndabatiĩ ũyũ matirĩ na thĩna nĩ ateithie ũrĩa. Nĩ ateithie Akiuga wa- ũrĩa. Nĩ ateithie mwanake wa mũgoiri. Akiuga ũngĩ. Aya ĩ, moka na matikũingĩra mũciĩ. Moka manjĩra chege toka hapo kwa njia maingĩra mũciĩ. Niĩ ndaigua ũguo baba nake harĩa akĩnyua thigara ndamwĩra tũte thigara ĩno mũthee nĩkĩ? Te thigara ĩno. Nĩkĩ kĩũru nawe? Te thigara ĩno. Ndathiĩ ndagĩra ngũbia ĩngĩ atete na hau rungu wa ũrĩrĩ. Ndaingĩra rungu wa ũrĩrĩ ndaruta ngũbia. Ngũbia ũguo baba etwo ngũbia ĩkĩraga ũguo. Ndathiĩ ndaruta ngũbia rungu wa ũrĩrĩ ndamwĩkĩra ndũruta igoti rĩrĩ baba rĩtheru. Ndacenjia ngũbia ndamwĩkĩra ĩno. Ndagĩra igoti rĩa Ngai ndamwĩkĩra. Ndamwĩra ũhihie ũhihie hihie ta thenge. Ũhihie ũguo uge ona mahũri ndirĩ. Ndamwĩra ũguo ona mahũri ndi. Koho. Njĩtagwo Paul Chege. Njĩtagwo Paul Chege. Ĩĩ. Kĩrathi gĩkĩgwa thĩ hau na hau. Nĩkĩ? Ndarĩ Nĩ wĩtagwo atĩa? accent. Andũ njuge Paul. My name is Paul Chege. Paul Chege. My name is Paul Chege. Itakĩmenya gĩthũngũ. Kanda ciake na piũ. Ĩĩ. Ndoka kũgĩrwo nĩ form 4 ngatwarwo kĩrathi ngĩrwo njarie gĩthũngũ harĩa mbere. Ĩĩ. Manoga mokaga kũgĩrwo kĩrathi. Wakanjĩrĩkia ngerwo thome. Ngĩthoma ngĩrĩkia makagwa thĩ. Ndagũthwo nĩ depression. Ĩĩ. Tondũ rĩo nĩ makenio nĩ niĩ mũno tondũ manjĩrĩkĩra ngerwo thome. Ndathoma ndathoma marona ngĩma ya mũndũ. Tondũ nĩ andũ ogĩ. Nĩ andũ ogĩ. Twathiathia twathiathia. Ũthomaga kanitha kũ? Rũirũ. Nona nona kanitha ũcio wa Kenyatta Road hau. Ndarĩ ndarĩ reverend kũu. Ngĩona mũndũ o gathĩna gothe ndĩnako rĩ. Ena anja. Njoru ĩno nĩ njorua ya kothi. No. Nĩ ndĩrakũgĩa wa kĩrumba. Mwetho ndĩrakũgĩa kwa kĩrumba rĩ. Eh. Ĩno nĩ njorua yao. Ya kothi. Rĩu nginya sister yakwa ndekuona thĩna. Ũyũ mũndũ nĩ ohĩga mũ. Ũkothiĩ na Ona kũmũkĩra. tũkinire mweri anga wiki igĩrĩ moka mũciĩ akauga atĩrĩrĩ anga nĩekũruta mbũri ya mũruru anjĩ gũkarario auga niĩ ona ndĩ wa kĩama kĩama nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩama anga nĩ secretary anga thutha ya mũruru anjĩ kũhe karũgano anjĩ gũtũhe karũgano. Ehe, o nĩwe ũkamĩthĩnja kana? Thank you ndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mboko ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũrĩa twamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na family na arata na kũndũ ũngĩũka ũhurũke wega nĩ kũndũ gũthaka. One day one time ũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ aingĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ aingĩ mokaga gũkena gũkũ. We are the only family with positive vibes. Tũkwĩraga twethaga andũ very positive na mũtũrĩre tondũ mũndũ attractaga kĩrĩa arĩ nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Tũkũhoyagĩra wone wega na ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka na mũthenya ũmwe no tũgakenerera maũndũ mothe makĩgacĩra. No nĩ wega kũririkana the first twĩna kĩndũ gĩtagwo the Mũrĩo Family First Tour. Tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara mweri 29 na mweri 30 na mweri 31 guothe barabara ciothe tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara na thabarĩ ĩno tũrabangĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris na magũbangagĩra thabarĩ cia gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, no ũcere Mombatha, no ũthiĩ Dubai, no ũthiĩ kũndũ guothe ũngĩenda gũthiĩ gũcera. Na rita rĩrĩ mweri 29 na mweri 30 na mweri 31 tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũjoin, ũrarĩha ciringi 40, warĩha gũthiĩ kũndũ kũu ngũrani ngũrani, na ciringi 30 warĩha kĩndũ gĩtagwo mwana 50,000, mũndũ mũgima 40,000. Na mbeca ici nĩ inclusive ya kũndũ kũrĩa ũgakoma thikũ-inĩ icio, irio ciothe ũkarĩa, transport ya gũthiĩ kũu ũguo, na tiketi ciothe cia kũrĩha kũndũ guothe. We no gũka ũgokĩra kĩroko tũthiĩ, tũgacoka tũcoke thutha wa mũthenya wa Sunday. Ĩtĩkĩra kũrĩra CEO wa Marvel Hill kũhetũkĩra 0718 nĩgetha wani hamwe nake ũbange thabarĩ nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ya gũthiĩ Train Africa Properties Limited. Karibu sana. Thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ũmũthĩ nĩ twaciarĩrwo nĩ mũtaaramu wa mbeca, maũndũ ma mũtũrĩre na ndĩronire nginya nĩ ũrarora njata ya mũndũ, ndĩronire nginya nĩ ũraiga kuna mahali naenda. Ndĩronire maũndũ macio mothe wĩ namo. Ndĩrona njũĩ. Ĩĩ. Gwitũ tũrĩ aingĩ ta ngara. Ngũĩ ngara ciaranga gwitũ 10. Ehe. Rĩu kwanyu mũrĩ igana? 10. Pastor Salome akĩrĩ namba 5. Tũtikĩrĩ 10. 5 niĩ ndikĩrĩ wa 9 rĩu. We wĩ wa 9. Ĩni. Na he ũngĩ wĩ thutha waku? Ĩni he mũgĩ thutha tũtigana mĩaka ĩrĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Ĩrĩ ĩrĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Eh, mũtumia ũcio Ngai amũtũrie. Amba ũtũgeithie harĩa ũguo nĩgetha do yourself an introduction harĩa ũguo. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MC, niĩ ndĩ gũkũ. Gũkũ nĩ ndoka. Gũkũ ndamenya tũcaragia cararũkũ. I'm taking no offense. Tũkĩaria ũyũ nĩ Chege, nĩ mũkĩnjũĩ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ andũ a kũnyona. Nĩ ngũhoya eroreri a Ngugi wa Karanja MC mũthikĩrĩrie. Nĩ mara ndanyitire ĩ. Wanyitire ĩ? Ĩni. Ciothe? Nĩ kwaria matũhũhũ. Ĩĩ, ndanyitire ĩ. Nĩ nyonaga rĩmwe tarĩ kwĩ Jicho Chadi. Niĩ ingĩanyitire na itena nĩ ndacokagĩra no ngorio ngũithĩtio. Ingĩanyitire na itena nĩ kũgũithio. No nginya mwarimũ akĩanjĩria marks ĩmwe kũrĩa twareo. Rĩu rĩ, ta reke watambia na introduction ya kuga atĩrĩrĩ, Chege rĩ, kwanyu mũciĩ kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Gwitũ nĩ haha nĩ Gatũndũ. Ĩĩ. Hakuhĩ na mũtitũ. Nĩwona ũkĩambata na Gatũndũ North? Gatũndũ North. Nĩwona rũnyuagĩra tũmaĩ? Ĩĩ. Mũrĩmo ũyũ nĩ North ũngĩ nĩ South. Ehe. Na karũĩ kau nĩ fresh tondũ mauga andũ marũĩ kaitanyua kanyua mathugumo kaumĩte hau mũtitũ. Tondũ rĩmwe video ciaku tũkoragwo tũkĩona ũranyua maĩ-inĩ na kĩna Karũĩ kĩu. kau kaumĩte hau mũtitũ hau. Ĩĩ. Hau kaumĩte hau mũtitũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo athugumĩte maĩ-inĩ mau makoragwo me very fresh. Ĩĩ. Kũu nĩkuo ndaciarĩrwo na ndona thĩna mũingĩ mũno ngĩkũra. Mwaige kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana mũrĩ 10. 10. Salome akĩrĩ namba 5. Salome, Pastor Salome nĩ wanyu. Na ngĩciarwo ndiamũkorire mũciĩ tarĩ ũguo. Akorire nĩ kũhĩta ngima. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ mũciarĩtwo mũrĩ andũ 10. Ĩni. Mwaciarwo mũrĩ andũ 10 Salome nĩ wa 5. Ĩĩ. Koguo rĩ Salome, Salome we ũka kwĩmenya rĩ Salome nĩaumĩte kwanyu. O ngĩciarwo ndiamũkorire nĩ kũmwona ndamwona njũragio nũ ngerwo nĩ witũ. Etagwo mũgũre. Etagwo mũgũre. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mwaciarwo kwanyu, are you a well up family kana? Aca ti ũguo no nĩ bamĩrĩ ũguo kĩarĩ ũguo nginya ũkarogererio thĩna nĩkĩo ugaga ndinyuaga njohi tondũ ndingĩmĩenda hakuhĩ naniĩ tondũ hau hena mũgũnda ĩka 6 no thĩna nĩ mũingĩ biũ nyũmba nĩ ya ndoro rĩu nĩwona rĩu maũndũ mangĩ ma ũngoma maũndũ maingĩ matarĩ mega ma ũngoma hau na thĩna witũ baba nĩ kũnyua Kũnyua njohi. Ingĩrĩa baba kũnyua Salome angĩrĩ engineer. Ah, angĩrĩ engineer wa Keriha. Ndingĩrarĩa thĩna. Angĩrĩ engineer. Angĩrĩ engineer wa Keriha. Ĩĩ. Angĩrĩ nĩũraigua mũgĩtwa mbere wa Maua na Sabina Joy now. Ĩĩ. Sabina Joy. Sabina Chege. Sabina Chege. Ĩĩ. Salome angĩrĩ kĩrathi kĩu. Ĩĩ. Tiga nĩ baba tiga nĩ baba kũnyua macohi mũkanyua. Koguo njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũu mũkũrererwo gĩcagi. Mũgũthiĩ Gĩcagi Salome agĩtiga thukuru Salome Salome atigire study 4 term ya kerĩ wa kana nĩguo oire bagi agĩcuria thukuru ĩtetwo Makohokoho Primary School. Makohokoho. Eka mathabu ma kerĩ Makohokoho Primary School eka mathabu ma kerĩ matirarĩa rĩ atigire acuria bagi hau kamũtĩ kĩrĩa nĩ mami wamĩgĩraga hwaĩ-inĩ atigire acuria bagi hau kĩrĩa-inĩ kĩama gĩkĩ kiugaga gĩtagwo gĩbaũ gĩkiugaga Makohokoho Primary School PO Box atigire acuria bagi hau study 4 akiuma agĩthiĩ rĩu eka mathabu make akĩona mũngĩcaria mũtũrĩre mũngetha wagĩrĩru Akĩora gũtirĩ ũteithio angĩona mũthĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Rĩu njũrie atĩ we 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 nĩwathomire? No ndathomire na Equity ona ndingĩathomire gĩthome Primary primary wathoma na Equity? Ata primary ndeka ũguo ĩ niĩ ndathiaga thukuru ta tamu ĩmwe mwaka mũgima tondũ ndiendete niĩ gĩthabu tondũ rĩ Salome ti mũthomu niĩ ndĩ na makenda angĩ othe ti athomu niĩ ngĩagĩtho gĩthomo gĩtarĩ hakuhĩ Oh, we wĩna makenda aya me mbere yaku othe gũtirĩ mũthomu nĩkĩo ndĩ wonaga ndikiraga aya angĩ othe ti athomu rĩu niĩ hatirĩ ndekaga gĩthomo as a success hatirĩ ndekaga gĩthomo atĩ Tondũ ona ndũkĩrĩ na role model. Oh, Salome niĩ ndĩrenda kũkumĩra brother yakwa e taũni arabu niĩ brother yakwa etagwo Nyanjiyoga na safari boot ndĩrenda safari boot tarĩ Range Rover hĩndĩ ĩyo safari boot Wona mũndũ ũcio mbere mũno. Ĩĩ ndikana cia raunda ciokaga igatwenderia guoya ĩrĩa safari boot na jeans njerũ na koti ũguo na ngĩpu. Ĩĩ. Ii ngona mũndũ ũcio mbere mũno na safari boot. Ngaguo niĩ niĩ ngĩenda kũgũra safari boot ta ĩrĩkũ ta ĩno. Ĩĩ. Rĩu angĩ othe matiarĩ athomu rĩu ndagwo niĩ ndĩrathoma ĩ. Ona niĩ ndiarĩ kũu na niĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ niĩ njaragia ũnjeherere niĩ nĩ njiganagĩra. Niĩ nĩ njiganagĩ? Nĩ ũiganagĩra. Ndakinya 8 ngĩka 8 mwaka wa mbere 2011. Ei! Tondũ twarabu yakinya mweri wa 3 andũ ingĩrĩa thukuru rĩ niĩ ngĩona baba ndaranjarĩria gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria mweri wa 3. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhetũka class 8? Namba ndanyita 250. Ĩĩ, out of 500. 2011. Tondũ niĩ ati gĩthomo icio nĩ cia gũtikania ona ngĩthoma kana ndathomaga atĩ hĩtũke no Nĩ gũtika. No niĩ ndiarĩ kũu gĩthomo gĩtarĩ it was not part of my Of agenda. course, because there is no a role Sarume model. itũ ti mũthomu, ti mũthomu. Na Niĩ nĩwe ndarĩ gomera ndathoma atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩndũ nĩwe gomera atĩrĩ, Pastor Sarume ũyũ tũraria haha nĩ Pastor Sarume ũrĩa tũriga nĩ okaga gũkũ na aneka ng'ano nyingĩ mũno mũno. Ũcio nĩwe tũraria ũhoro wa Pastor Sarume. Ĩ rĩu rĩ, Eh. Sarume ti mũthomu nĩ na mbeca, nyanji witũ nĩekĩra safari boot, njiari witũ ena cai wa ngayano, nĩona 200,000 mũico wa Cai wa mweri. ngayano nĩ kĩ? Andũ ũngĩthiĩ kũrĩa gũtagwo cai rĩ, mũndũ athiaga okorwo ndũrĩ cai waku rĩ, mũndũ akũne wake ũtuage mũkagayana kĩrĩa kĩoneka. Oh, nĩ cai wa ngayano. Ĩtagwo cai wa ngayano. Arĩ na mbura arĩ na mbura igĩrĩ wĩtagwo kaheho. Ĩĩ. Rĩrĩa ngĩona no thukuru gũria ngoe mburo. Ĩĩ. No rĩu ngwĩciria Ngai nĩarĩ namo. Ngai nĩanogete, Ngai nĩ Ngai nĩ by the way niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ Ngai nĩakinyĩte handũ akona ũyũ mũtũ ũyũ family no nginya gũgũce. Ũyũ ũyũ no family no nginya gũgũce. Rĩu ndakinya ta mweri wa ĩtatũ ngĩona ndiratwarwo thukuru. Hii, ngĩona rĩu niĩ na niĩ ndiendete wĩra mũritũ. Niĩ We ndwendete kũnoga. Aca, ndiendete kũnoga. Niĩ nyendaga handũ ndĩrarĩa ndĩrathaka ndiri yakwa ngarĩa ngehere. Ndũgĩtuĩke broker. Rĩu hau nĩ rĩu hau rĩ rĩu rĩu katarĩ katarĩ ndĩ mũkwa-inĩ katarĩ ndĩ kamũtaratara-inĩ rĩu. Rĩu njũrie rĩu nĩ watuĩka rĩ, nĩ Rĩu watuĩka. rĩ, Ĩĩ. Ii, ndona ndirathomi ndona baba ndarĩ kũu ona nĩ mũrebi na ndiramũria ndarĩ kũu. Niĩ ndeciria ndeciria nyambe njokere. Ũcoke 8. 8 yacokera. Ndona rĩu haha rĩ anga rĩu ndarua rĩu ndamba ndatiga ũrimũ ndaru Warua. ndarua. Ndeciria atĩrĩrĩ ka kana kana njo ndeciria njo ndacokerire ũguo ona nĩ mbeca yakwa wacokeraga ngiuma tũcoke tũthome mwaka ũyũ ũthirathire mwĩra njokete taũni. Ingĩthoma tamu ya kerĩ nĩguo ndanjirie gũthoma. Ũgĩciria ũthome rĩu serious. Ũtukũ na mũthenya ũtukũ na mũthenya ũtukũ na mũthenya ngĩthoma mabuku mothe magĩthira. Ũkĩrĩkia? Ndathomire mabuku mothe magĩthira igerio ciothe ngĩthoma igĩthira. Mathabu ndakinyĩte igana. Ndĩ standard 8. Igana. Thukuru ĩtagwo Makohokoho thiĩ ũrie. Ũrie. Ndatua matua ndathoma. Ĩĩ. Ndathoma ndongerera marks 110. Rĩu wagĩa na wena 250. Ndagĩa na 350 360. 360. Ĩni. Ĩĩ. Ndagĩa 360. 60. Ndamenya rĩu niĩ nĩ niĩ na kĩ? Na Ndagĩa thukuru 360. Ĩĩ. No rĩu rĩ, he kambeca gakwa getagwo Karumia twacokerete nako karĩ na 370 na niĩ 360. Ĩĩ. Baba ena mũgũnda ĩka nyũkwa. Ithathatũ. Arĩa mena ĩka ĩno. Ehe. Kumbe no wĩna thĩna. Aya ũyũ nĩ ndamũheaga gĩtheri tokorwo matiakuaga irio. Ũyũ ndamũheaga No gĩtheri. we kwanyu mwĩna gĩtheri. Gwitũ gĩtheri gwitũ gũtirĩ wa gĩtheri. Ona kĩmwe gĩkĩganda rĩ, he gĩkĩ kĩhagĩrĩtwo riko. Ona Salome agĩkwĩroria mũciĩ ũndũ wa gĩtheri. Ona Salome agĩkwĩra mũciĩ rĩ, jukumu rĩrĩa rĩarĩ gĩtheri thondeke nĩ gĩtheri gĩatũmĩirwo rĩ mũciĩ. Yaani gĩtheri gĩacenjeragio bara. Ona mweri 25 he gĩtheri gĩa twarĩ ya kĩroko mwine cabaci irugĩtwo. Na 26 hoire ĩkahagĩrwo kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Atĩrĩrĩ, Eh. 24 kĩroko 25 kĩroko mwina mũtu ũkimĩtwo he gatheri keragwo baru gatheri gaka gatikorĩre Nĩgetha gatikaga amba ũkaherie. Tũtikonia ngai indo mbũrĩ gatheri ũthe gatheri gakora gakagandi. Cabaci ikarugwo. 26 hoire gĩtheri. Kwĩciria Arĩa maiteka mathabu mau akĩona maya matirarĩa. Gĩkĩ gĩcagi ndigũikara. Gĩcagi ndigũikara. Gĩtheri gũtirĩ ũkĩmũraga. Abu thĩ karĩma ngagwa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we rĩu nĩ wathĩa 360. 360. Ĩĩ. Ndeka ũguo karumia witũ ena thĩ. Ena thĩna. Ndamenya niĩ haha nĩ unja. Karumia nũ? Karumia nĩ kanda yarĩ mbere yakwa etagwo Joram Karumia. Okay. Ena 370 mwena thĩna ithuĩ twĩna mũgũrĩ ka ithatha. Ithathatũ. Ndathiĩ niĩ ndamenya aya no ũyũ no ndĩ mũrũ. Ũyũ no ndĩ niĩ ndĩrenda kuona scholarship ya Equity. Twanji kũmĩcaria. Scholarship ya Equity twanjia kũmĩcaria rĩ. Twathi interview kwarĩ andũ 80 na marenda andũ 15. Na he andũ 30 rĩ. Mamu wao ndarona, mamu wao ndarĩ kũgũrũ. Ũyũ mwena cancer. Mamu wao. Twĩ andũ aya 80 rĩ. Okay. Marenda andũ 15. Na he andũ 80 andũ 30 he andũ 50 80 aya rĩ. Aciari ao nĩ cionje nĩ orphan. Amwe aciari ao nĩ mena cancer, amwe aciari ao matirĩ magũrũ. Kũ they deserve more. They deserve more thou. Ngĩmenya haha rĩ, haha ngĩthimĩra atĩa? Ngĩthimĩra atĩa? Ngĩthimĩra. Ngĩmenya haha nĩ niĩ, nĩ niĩ naũ. Niĩ hau ngĩcora mũkwa na ihenya na ihenya. Niĩ ndiri yakwa ndahũrire ndĩ study, ngĩcora mũkwa na ihenya. Ngĩmenya ngwĩra ngũthiĩ harĩa njuge atĩrĩrĩ. To wauga wĩna mbũri wĩragwo wambe wendie mbũri wĩingĩre thukuru to mathĩna nĩ ma. Ona maobani maya mũndũ obani kwao kwĩna mbũri ĩragwo onakorwo nĩ ngi amba wendie ngi wĩingĩre thukuru. Ngĩmenya niĩ nĩ unja. Nĩ ujanja. Aya matinjũĩ. Ĩĩ. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, baba rĩ endirie mũgũnda nĩ njohi ciake. Ona njohi na baba nĩ yandeithia. Macohi make nĩmo matũmire baba endie mũgũnda. Agĩthiĩ kũgũra mũgũnda, akĩendia mũgũnda ithathatũ, agĩthiĩ kũgũra agĩthiĩ akĩgũra kuota moro icio ingĩ akĩnyua. Hĩndĩ ya post election violence twahũrwo, no mũkwa ũyũ ndoya he mwanake wetagwo Kĩbunja woka mũciĩ hĩndĩ ya post election violence ĩ. Ndona ũrĩa moka, ngĩmenya ingĩoya mũkwa ũrĩa wa Kĩbunja rĩ, njuge baba rĩ, baba no endie mũgũnda endirie rĩ. Niĩ ngĩheana rũgano ngĩrĩraga. No ti ti kũrĩra ti kũrĩra no kwĩrĩrithia ũguo. Ĩ, andũ makĩona mwanake wĩna thĩna mũno. Ndamahe ngĩmera rĩu niĩ kwanja rĩu niĩ mũngĩhe scholarship ĩno, niĩ nĩ ndatuĩka president wa bũrũri ũrĩkũ. Ũyũ. Ndeka mathabu makwa ndona ngĩtuĩka president. Ndeka mathabu makwa gĩtĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ndĩrĩkĩoya. Ii makĩmaka makĩuga mwanake kena confidence ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ egũbatara gũteithio. Ũyũ na confidence ũyũ tondũ aingĩria magĩthaka aya angĩ mekaga interview ndagĩka 30 niĩ ndambĩkire ndagĩka 10 makĩona mwanake wagĩa confidence ũyũ ĩ. Na ndĩna mũkwa atĩa? Hĩndĩ ya moro kĩ? No he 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 anake he andũ arĩa mũgwanja mareka bodi he ũmwe ũrona mwanake ũyũ rũgano rwake ũyũ nĩ mũnja. Nĩ mũjanja. No aya angĩ nĩ andũ akũrũ. Mwa rũgano rwakwa. Na nderwo nyinũke kwarĩ wa kana nderwo nyinũke. Ndauga nĩ ndagũ. No agwa. Nderwo njore barabara ya gwitũ mũciĩ. Tondũ niĩ ngĩgĩa niĩ ndĩiguaga nĩ nguona show no ndathaka mũkwa wakwa ndaũthaka wega. Ndauga ĩyo show ĩyo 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 scholarship mwahe niĩ ndacenjia kĩ? Mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia. Na wa family yanyu. Kumbe makena mauga tũhe kamwanake gaka tuone ũrĩa kũrĩa gegũthiĩ. Nĩ aheo chance, Nĩ aheo chance na ndimenye. Nderwo njore bara ya gwitũ mũciĩ. Niĩ ndathiĩ ndainũka mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndinahũrĩrwo thimũ yakinya kĩndũ thaa 8 cia mũthenya ndinahũrĩrwo ndauga nĩ ndĩragũire baba ndĩrenda kũndwara thukuru. Ndera Ngai niĩ ndeka kĩu ndatira. Nĩwarĩkania Gĩthomo nakĩo. gĩthomo nĩ plan kĩ? Nĩ plan B. Gĩthomo ti ĩyo nĩ kĩo nĩ kĩagwa ndeherera. Kĩu ati thuruarĩ onakĩo. Ndigũthiĩ thukuru nĩ kĩndehere. No ngĩra ũndũ ũmwe tondũ Ngai nĩ andeithia Ngai ndigagũtigane Ngai niĩ ndikariganĩrwo nĩwe tondũ ndarĩ handũ ndahĩtũkire barũ nĩ mũtumia wĩtagwo Wathiga. Ngĩkoma hau gĩbaro ndiarutire wĩra ũcio ngĩmunyamia rũthirũ ngiuga ndigũte. Ona thiaga hau nginya ũmũthĩ ngahoya ndainũka. Ngiuga Ngai kĩrĩa ngwĩka Ngai endaga kũmenya kana no ndĩmũtiganĩrie. Ngiuga Ngai ndigũgũtiganĩria ĩ no nĩ thengiũ Ngai ĩ. No nĩ sa hebu ndĩcirie ũndũ ũngĩ ũrĩa ngwĩka. Kũrĩkia kuga ũguo ĩyo thimũ. Sasa ulitwambia kwako ni wapi? He. No wahũra. Nĩ D nĩ D O wahũra. Okay. Tondũ mokaga kuona mũciĩ. Arabu moka mũciĩ mambaga gũthiĩ itũra makahonji rũhono. Gwakwa matiokire matiahonjire mũndũ itũra. Ngai nake agĩkũhingitha hau. Eni matiahonjire mũndũ itũra. Magĩũka direct. Na atumia a itũra me hau ũguo metagwo nyina nduta kĩrĩ. Maigua maugaga moka ũyũ nĩ gwĩtua cibũ nĩ kũnyua. Ũyũ ndabatiĩ matirĩ na thĩna nĩ ateithie ũrĩa. Akiuga Nĩ ateithie mwanake wa Mũgoiri. Akiuga ũngĩ. Aya ĩ, moka na matikũingĩra mũciĩ. Moka manjĩra chege toka hapo kwa njia maingĩra mũciĩ. Niĩ ndaigua ũguo baba nake harĩa akĩnyua thigara ndamwĩra tũte thigara ĩno mũthee nĩkĩ? Te thigara ĩno. Nĩkĩ kĩũru nawe? Te thigara ĩno. Ndathi ndagĩra ngũbia ĩngĩ atete na hau rungu wa ũrĩrĩ. Ndaingĩra rungu wa ũrĩrĩ ndaruta ngũbia. Ngũbia ũguo baba etwo ngũbia ĩkĩraga ũguo. Ndathi ndaruta ngũbia rungu wa ũrĩrĩ ndamwĩkĩra ndũruta igoti rĩrĩ baba rĩtheru. Ndacenjia ngũbia ndamwĩkĩra ĩno. Ndagĩra igoti rĩake igũrũ ndamwĩkĩra. Ndamwĩra ũhihie ũhihie hihie ta thenge. Ũhihie ũguo uge ona mahũri ndirĩ. Ndamwĩra ũguo ona mahũri ndi. Uge na mahũri ndũrĩ mũthee ndũrĩ na mahũri. Baba nake nĩ mũnjanja. Nĩ mũnjanja kakara. Nĩ mũkakara. Athaka script wega biũ. Niĩ rĩ, baba augaga niĩ rĩ. Mũkĩndeithĩria mwanake ũyũ rĩ. Aya ake othe nĩ ndaciarire gũtirĩ kũndũ mathiĩte ĩ. Ndeithĩriai ũyũ. Na akamwĩra ainaine guoko ũguo. Ainaine guoko atĩa? Era rũgame ngĩmwĩra ndĩmũkĩrie ngĩmũkĩria. Makĩona mũciĩ wĩna thĩna. Niĩ thĩna wa mũciĩ nĩ wandeithirie. Thĩna wa mũciĩ nĩ wandeithirie. Niĩ rĩ, ndona scholarship. Rĩu rĩ, mũthee rĩ, rĩu mona mũthee ũrĩa ahana nĩ Kaĩ mathe arĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Kĩguagua. Ũndangĩrera mwana. Ũndangĩhotera ũndũ. Rĩu njũrie. Ndamenya atĩrĩ, hau harĩ na ng'ombe rĩ, mũtigakĩre hau ti gwitũ. Na ndĩ mũjanja hau mũtigake. Na ndoya mĩkũngũgũ ndahanda ũguo. Matigagĩra gũkũ. Mangĩonire gĩtuamba mangĩrĩha mendie mũgũnda. Ndoya ihenya ihenya ndahanda ndahanda nyamũ ũguo ndamĩhanda ũguo ndauga kũu ti gwitũ. Wahanda na ndagĩka cigana? Kana nĩ kamũira Ngai Ngai no akũhe ũgĩ ũtuĩke mũkora nĩguo umĩre. Okay. Mathe ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Mami toro. Mami toro. Nake mami ndamwenda ndagokire nĩ arĩo nĩ nda. Koma. Na niĩ rĩ ndatega ndoya t-shirt ya baba ndekĩra. T-shirt ya baba nĩ baba yoyagĩra nguraĩ haha. Yoyagĩra nguraĩ kũ na nguraĩ yoyagĩra haha. Na rũnyatha rũu na kũu thĩinĩ. Ii mwanake mwanake ka ko kangĩteithia no gateithie. No gateithĩke. Na marika rora kararirie kũrĩa rĩ. It is adding up. Makena gũkena. Ona ndahũrire mwanake ũcio mũthuri ũcio ndamwĩra ira ndawathakire kakara akagwa thĩ. Ndamwĩra ũcio arĩ kakara ũcio mũgũnda wothe warĩ witũ. Rĩu rĩ mekuga atĩa finally? Hey! Mbona ona gĩbatiĩ mũteithio. Manjĩra thukuru. Arabu na niĩ Ngai nĩ wa niĩ nĩ wa Ngai nĩkĩ ona ndimakaga nĩkĩo wonaga ndimakaga. Tũgĩthiĩ gũcagũra thukuru twacagũra national school. Niĩ ndonaga ici ndingĩthome. Ndũngĩthomera. Ngĩtika inya ngĩikia na kũu. Ngai ũmwe ndetwo ĩmwe ndiamenya kwa ndaihũrire. Waihũrire national school ĩrĩkũ ndiũĩ. Bahati ndetwo ĩmwe ĩtagwo Meru cukuru ĩ kũrĩa Meru. Cukuru fees 1,050 mwaka. Mauga nĩ mekũrĩha matirĩ na thĩna. Hey, mwanake rĩu nĩ athire thukuru. Niĩ ndacenjirie na mũthenya ũyũ. Ũmwe. Ngomakie niĩ ndiethambaga. Mbica yakwa ndĩ standard 8 standard 8 na taritari. Arĩa tondũ mana mandiga manjĩta Fatuma Muchafu nĩ gĩko tondũ ndanugaga maru. Tondũ tũgwĩka ũguo ĩ. Tũgwĩka ũguo ĩ. Ngakua thumu wa gatatũ na ndiĩthambe gatatũ kana gatano Juma wake nĩguo arabu rĩ ng'ombe nĩ akoretwo yaciara ngwĩciria nona mai ma gacaũ ũrĩa makoragwo. Hena gĩtende kĩa mai ma njaũ handũ harĩkũ? Hena gĩtende kĩa mai ma njaũ. Mweri marora ũguo arora ngĩũmbĩrĩrwo nĩ ngi ũguo. Ũyũ kakuire ũno kĩrathi. Ũyũ kakuire. Kabora kĩakuire. Arora ũguo na cati gĩcoro mwĩrĩ gĩcoro. Nĩguo ngũnia ya kĩrĩa nona ngũnia rĩu ngũnia ya bataraitha. Ndarora ũguo ndĩrona ngũnia gĩcoro kĩa ngũnia mai ma njaũ mwena ũyũ na mwena ngĩrwo ndute nguo ngĩthambĩrio harĩa ona ũgĩthambio nĩ andũ. Ĩĩ ngĩthambio nĩ sister yakwa akĩrwo angĩre sister yakwa wĩtagwo Shiro akĩrwo ngumuthe angumuthe meka mathabu makiuga mwanake ũyũ arĩage na arimũ. Nĩ arĩage na arimũ koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũyũ nĩ arĩage na ũ? Na arimũ. Ndarĩaga na arimũ. No nĩ gwĩtwo ũguo ndĩtuaga mũndũ kumbabu. Ĩĩ. No nĩ ũramenya nĩ atĩa ũreka. He mwarimũ wetagwo akauga mwanake ũyũ angĩrorwo wega athome ũyũ nĩ ũyũ nĩ G Nĩ genius. Ũyũ nĩ genius angĩrorwo wega athome. Ĩĩ. Niĩ rĩ niĩ ndathambio ndathambio mwarimũ wetagwo Mr. Gĩkonyo auga ndĩ mũmata mũno arabu ndanjia gũtondoira tondũ baba nĩ angũmaga mũno rĩu rĩu ngiuga ũndũ ndiamenyaga what I'm saying is right or wrong. Rĩu ngakorwo ndĩ ndondoirie tondũ ngĩthiĩ kuga ndiramenya ndauga atĩa. Ngakorwo ndĩ thukuru njigarĩtie atĩa me I'm always wrong. I'm thinking I'm always wrong and I don't deserve. Hau no ndanjirie gũtondo. Gũtondoira. Na nĩkĩo onire njigĩire Salome njata nĩ kũnjĩra ndĩraria ta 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 ta. Tondũ rĩu nĩwona rĩu rĩ ndagĩthiĩ ndagĩthoma ũguo na mathĩna ndaumĩra. Niĩ ndaumĩra rĩ. Rĩu rĩu nĩ ũgũthiĩ Mĩrũ rĩu? Ndathiĩ Mĩrũ. Ndathiĩ kũu ndona thĩna ũngĩ mũingĩ biũ. Nĩ wings to flies. Ndathiĩ kũrĩa niĩ ndathoma na mwanake wa gavana Gakuru. Niĩ ndathiĩ kũrĩa ngĩthiĩ babu rĩ na ndĩna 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 vest rĩ niĩ ndĩrehura na vest ũguo. Na ndĩna taurũ ndigekĩria. Mona monete mũndũ hana ngĩma matirona ngĩma taniĩ. Tondũ ndathoma na mwanake wĩtagwo wa gavana Gakuru wĩtagwo Wangai. Gavana Gakuru ũyũ agĩrĩirwo nĩ gavana niĩ mami baba niĩ ndatwarirwo thukuru ũguo ndiagĩrirwo rĩngĩ. Ndatwarirwo ũguo thukuru ndiagĩrirwo rĩngĩ. Niĩ ndionire ndimwĩte mũciari ũka na ũ mĩaka ĩno ĩna. Mĩaka ĩna. Niĩ ndathiĩ. Andũ aya ma ndathiĩ thukuru ndona thĩna mũingĩ mũno. Rĩu menye ũrathoma na who is who. Who is who? Nderwo njarie niĩ ndihotaga kwaria gĩthũngũ. Tondũ we menye waiga thukuru ĩtagwo gĩa kĩ? Makohokoho. Ona hĩndĩ cia ndoĩ gĩthũngũ. Ona mũrimũ wa gĩthũngũ ndoĩ kwaria gĩthũngũ. Ingĩakĩmenyeire kũ? Ndathiĩ kũrĩa Meru, ndathiĩ Meru. Ndathiĩ Meru rĩ. Wambere umĩte makohokoho. Ndoria atĩrĩrĩ, mũndũ erwo kĩrathi kĩa mbere mũndũ erwo ararũgame atĩa? Introduce. Njĩtagwo Jacob Bakins. Njĩtagwo Paul Chege. Kuma makohokoho. Njĩtagwo Paul Chege. Njĩtagwo Paul Chege. Kĩrathi gĩkĩgwa thĩ hau na hau. Nĩkĩ? Nĩ accent. Andũ njuge Paul. My name is Paul Chege. Paul Chege. My name is Paul Chege. Itakĩmenya gĩthũngũ. Kanda ciake na piũ. Ndoka kũgĩrwo nĩ form 4 ngatwarwo kĩrathi ngĩrwo njarie gĩthũngũ harĩa mbere. Manoga mokaga kũgĩrwo kĩrathi. Wakanjĩrĩkia ngĩrwo thome. Ngĩthoma ngĩrĩkia makagwa thĩ. Ndagũthwo nĩ depression. Tondũ rĩo nĩ makenio nĩ mũno tondũ manjĩrĩkĩra ngĩrwo thome. Ndathoma ndathoma marona ngĩma ya mũndũ. Tondũ nĩ andũ ogĩ. Nĩ andũ ogĩ. Ndĩna max 300 ma 60 rĩ. Ndĩna namba 410 tondũ aya mena 400. Top 10 twarĩ nao kũrĩa. Tondũ na top 10 ĩrĩa manyitĩte KCSE kũrĩa. No rĩu rĩ tũgĩikara ngĩona nĩ ngũtiga thukuru. Ngĩona rĩu ona ngĩthoma, ngĩona anga rĩu ona rĩu makorwo ikuĩte ũguo ndona thĩna mũ. No gũtuĩka prefect. Rĩu rĩ nderwo nĩkĩ gĩkĩ? Ngĩthiĩ gũthoma nderwo nona nyamũ ĩtagwo mbaga. Nyamũ ĩno ĩrĩagwo ĩtagwo mbaga. Ndauga mbaga. Hau hau ndatuo mbaga. Nĩ wambia gwĩtwo mbaga. Ndayonekire mũthenya wa ũ? Wa mbere. No gũtuĩka prefect mbaga. Ndatuo prefect. Kamwarimu amenya nĩkĩ? Mbaga rĩu nĩyo prefect. Mwarimu wa mbere gwa kĩrathi no gũtuĩka coordinator wa business mbaga. Akuga mbaga, mbaga where are you? Ndĩrenda kuga ti niĩ mpaka tondũ mathekire makathani. Tondũ matiramenya mari maramenya context. Mari maramenya kĩ? Mbaga where are you? Why are you not waking up? Mari maramenya marani choose nĩ kĩ? Nĩ ũrĩa ndĩraria. O nĩgetha magagũthekagĩrĩra. Magathekagĩrĩra. Kĩrathi kĩoka. Mwarimũ wa gĩthũngũ oka. Nũ ũgũthoma paragraph? Kĩrathi kĩgima. Mbaga. Ona gũtirĩ waka, gũtirĩ wakana. Ithuo kĩrwo thome. Rĩu rĩrĩa kwenda nderirwo thome ngĩthoma. KLB ngiuga L L B. Ona mwarimũ ũcio ndathomithirie rĩngĩ aumire agĩthiĩ. Ari ari kana arĩa maikarĩte thĩ gũkũ. Kaigua karĩ ngĩma. Karigwo rĩu ngĩma Where do you ĩratukanĩra. come from? Where do you come from? Gatũndũ. Oiga Gatũndũ. Gatũndũ. I come from Gatũndũ. Makagwa. Rĩu rĩ maica manditũhĩra mũno nĩkĩo ona ona niĩ ndimakaga nĩ kũrumwo ona ingĩrumwo nginya kĩroko ndimakaga. We rumĩtwo maica ũtũrĩte Niĩ ũrumĩtwo. ndarumagwo nĩ andũ ya ndirama gũkĩra nĩ thaa 9:30 ũcio ndona thĩna ũrĩkũ we maya manyete gũkĩra kĩroko niĩ ndĩrakoma rĩera-inĩ ya cai ũguo na ikombe ngakoma ũguo ngahũrwo rũhĩnge rũ tondũ aya nĩ mamenyete niĩ ndĩrathiĩ boarding tu ndĩrakoma thaa inya na thaa ithano ngokĩra thaa 9:30 ũcio eka atarĩ maũndũ marĩ ma Ũngĩgacenjia system ĩyo ĩingĩrane. No tweka kĩgerio kĩa mbere rĩ niĩ ndoka namba 250 out of 400 ndamenya ici kumbe ici nĩ ngĩma. Kũrĩ ona ngĩma ingĩ gũkũ. Ngui ngoma ici ngwenda gweta ngui kumbe no ndĩmũcinde tondũ ona ndĩ mũndũ failure ndona ndĩ very failure. Ndeka kĩgerio namba 250 na B plus. Aya to gwitũ A A A ciakinya kĩndũ 200 150 nĩ A. Nĩ ũrĩa ũragĩthagira secondary nĩkĩo rĩu manjendeci. You know, you, when you say genius people, you become a genius. Tondũ namba 200 na A. Na ndĩ na 250 na B plus. Na gwitũ gĩcagi ndĩ top. Tondũ magana andũ marĩ ogĩ atĩ mũndũ areka mathabu ũguo ithabu areka ũguo board ithabu rĩa Ararikana mũtwe ũguo gĩkaingĩrana. Ũguo, eh, gũgĩtwo gũka namba ĩmwe warĩ very oh, you are a genius. No no rĩu no kĩrathi gĩgima nĩ magucagia bangi. Magucagĩria kũ? Kĩrathi gĩgima makĩgucagia bangi. Niĩ niĩ ndiagucagia no ndogo ĩyo nĩ yakĩndamũraga ũguo. Ndogo ĩyo nĩ yakĩndamũraga. No kĩrathi gĩgima nĩ magucagia bangi. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, njũrie rĩu rĩu nĩ wambĩrĩria kuona nĩ ũgũ perform. Ndona ndamenya ici nĩ ngĩma. Rĩu ndona ingĩongerera bidii kidogo. Ndĩrenda top 100. Niĩ ndanjia gũthoma tondũ niĩ ndĩ magana ndĩna 350 kũrĩa makohokoho rĩ. Kumbe ena 4 ena 4 420 tondũ e makini. Nĩ athoma wega. Geria kĩu kĩngĩ. Ndoka namba ndoka namba 89. Ndatuĩka genius mahe gĩtĩo. Rĩu nĩ mambia gũkũhe gĩtĩo. Piũ. Piũ. Rĩu ĩno ĩna 89 wĩna kĩ wĩna A rĩu. Ndĩna A. Piũ mahe gĩtĩo. Ndamenya rĩu aya nĩ nina. Nĩ niĩ nao rĩu. Ndathiĩ kwanja rĩu ndathiĩ kũrĩa gwa ndathiĩ kũrĩa ndatuĩka kũrĩa gwa CU ndatuo ndatuo treasurer wa CU. Tondũ kaũndũ gothe korio nũ ũkwenda gũtuĩka maugaga nĩ niĩ. Nĩ mbaga. Ndatuĩka treasurer wa CU. Mũhothi wa kanitha wa CU kũrĩa twarĩ CU yarĩ na andũ 2,000. Mangĩotha mũndũ kĩbaũ nĩ 80,000. Ndĩrahandwo mbeca nyingĩ gũkĩra bishop. Nĩrĩa nguhĩrĩirie kĩengei rĩu. Nĩrĩa nguhĩrĩirie kĩengei. Mũhothi wa 80,000. No njoe mũhothi ũcio ndĩũtware bengi. Kana gathiĩ gũcenjia supermarket. Ndagĩa maica mega mũno ndandeterio Uber ngatwarwo town. Ndona kumbe andũ aya ũguo manjigagĩrĩra nĩ ngaigua endaga gwĩka atĩa? Gũkwa prefect. Ndatuo prefect ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo leadership skills ciakwa ciakwa cigũrũ mũno. Na ndendwo nĩ andũ mũno tondũ andũ maranyenda mũno nĩ ũrĩa ndĩraria. Kumbe niĩ ndathiaga ndũhũrĩirwo rũhiũ ũguo. No ndĩahũrwo rũhiũ nĩ ũrĩa manjĩra. Nĩ mamenya kĩ? Nĩ kumbabu ĩraria. Nĩ kumbabu no No arĩ ng'oa. Nĩkĩo nanga ndĩ niĩ nĩkĩo njoya ndoya kaũndũ nĩkĩo nyonaga nĩkĩo nĩkĩire maũndũ maingĩ mũno. Nĩgeire kĩndũ ngamenwo nĩ andũ mũno. Ti kũmenwo. Ti kũmenwo andũ nĩ marakwenda magũkĩra kũringana na kĩ. Rĩu nĩkĩo wonaga ona ndĩ online nĩkĩo wonaga online ndĩrathiĩ online ngokĩrĩrwo mũno. No ũkarigwo nĩkĩ gĩa kũmaka nĩkĩ niĩ njaragia thiĩte. Rĩu rĩ nĩ wacokire ũkĩrĩkia form 4? Ndarĩkia form 4 ndanyita A. Atĩ? A. Mathabu A. Niĩ ũthegeri ndangĩatuĩkire no niĩ rĩu ndĩrenda gwĩka mathabu. Tondũ rĩu rĩ ũrimũ no to thũngũ. Ndathiĩ kwa Equity kũrĩa ndonaga andũ a Equity mena thuti mũno. Ngamenya niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ wa bengi. Tondũ niĩ ndiendete mũndũ mũgĩ ta ũcio ndendaga gũtuĩka andũ acio a bengi. Ngiuga ndĩrenda gũtuĩka na rĩu ndatua ngiugaga ndĩrenda gũthomera mathabu ma bengi na nĩmo ndathomeire nginya ũmũthĩ. Rĩu njũrie tondũ we weciragĩrio mena mbia? Ndeciragia mena mbia. Nĩ ũcokete ũkamenya matirĩ kana? Ngikinya kũu nĩguo ndamenyire ng'a. Bengi atuĩkĩte engineer. Bengi atuĩkĩte kĩ? Engineer. Ũndũ ũrakĩndeithia nĩguo ndagĩtua gũtara andũ aingĩ ngagĩtua mĩroto mbeca hietha tondũ ndakĩmenya making money. No rĩu Nĩ ngĩatuĩkĩte ndarĩ na opportunity ya gũtuĩka engineer, ndagĩa na biology, chemistry, gũtirĩ warĩ nayo, ndarĩ na B plus chemistry, chemistry, biology na physics, ndekire three science. Na physics warĩ na kĩ? A. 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 Ehe. Rĩu rĩu nĩkĩo wonaga rĩu ũgũrũki ũcio wakwa, hakiri ciho. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩu nĩ wahotire gũ survive secondary yothe? Ndasurvive. Rĩu nĩ wakĩmenyekana kũu, twakĩmenyekana rĩu biũ? Ndaĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Ndamenyekana ũguo nĩ ũcamba wakwa kĩ, na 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 rĩu kũmaruma rĩu ningĩ no ndĩmarumire onao makĩiga nĩkĩo ngĩmanjia kũmaruma onao. Tondũ nĩguo haha nĩguo njĩke atĩa? Survive is a Nĩgetha ũhote survival. ĩĩ, survival for the fittest. To wakĩanjia kũmenya nĩ ũraigua ruo, nĩ ũraigua ũru, magakũruma makĩria. Rĩu ngĩmenya tũikare atĩa? Na ngĩ survive na ngĩrĩkia. Ngĩkĩrĩkia, ngĩnyita ĩ. Rĩu nditagĩra ma bengi, tikĩo ndĩraigua ngĩgĩtara andũ. Wacokire ũgĩthiĩ wathire university ĩrĩkũ? Ndeka ũguo ĩ, ndarĩkia thukuru form 4 rĩ, ndaigua ndanyita ĩ, thukuru icagi thukuru cianjia gũtharanĩra. Wĩke atĩa? Ĩ njoke nyonie rĩu mũndũ wa ahana atĩa? Woke more mũndũ ũrĩa ũnyitaga ĩ akoragwo ahana atĩa? Ĩĩ. Nĩ moka gũkuona? Ndathiĩ thukuru nderagwo ndathiaga kĩroko. Ndathiaga 10,000 mweri. No kũingĩra kĩrathi kĩroko 300 kuonwo. Appearance. Oh, special appearance. Hwainĩ 3. Ĩĩ. Ĩni. Ehe. Na thĩinĩ ya 10,000 kĩroko 3 hwainĩ 3 ngekĩra maraci ngahũra nguo bathi. Ĩĩ. Ngathi makanyona. Ĩĩ. Makona ta mwana mũraika. Tondũ arĩa mekũu manjitaga kĩ? Koguo na ndi nĩ ndi nĩ ndi hau ũguo. Ndathomire subject ciothe tondũ nĩ mũgĩ nginya gũkĩra arimũ. Ndĩ mũgĩ ndarĩ mũgĩ gũkĩra nginya ndathomire subject ciothe. Rĩu wathiaga irathi ciothe. Ĩni. We nowe mwarimũ ũrĩa ũngĩahotire gũthomithia subject ciothe. Ciothe nginya ndathomire ciothe kuma gĩthũngũ, gĩthweri, mathabu, chemistry mothe. Kũingĩra kĩroko manungĩria maraci, kĩroko kũingĩra hwainĩ appearance. Thukuru etagwo Gacege Secondary School. Nĩnjũĩ harĩa nĩ rũreri. Rĩu ũcoka ũthiĩ kũrĩ waikarire ihinda rĩigana atĩa? Ndĩ kũu rĩ, niĩ mũndũ wa Ngai nĩ wa Ngai. Director wa Zetech University, Director of Corporate Affairs oka gwĩka marketing. Ndamwĩra ndamwĩra ndĩreka ũhoro wa mathabu. Ati ndũgathiĩ UON. Kosi ĩno rĩ, nĩ ũrĩa weba, Webanga. nĩ kũrĩa wathomera. Ũka kũrĩa Zetech ũe apply ũke ngũingĩria ĩ, nĩ ngũkũhe wĩra mwaka wa mbere. We ndona wĩ no tũteithanie, ũka ngũhe wĩra wa marketing. Hau hau ndaingĩra private university ĩtagwo Zetech University, ndaingĩra private university. Harĩa Thika Road. O ĩno ĩ haha Thika Road. Ndaingĩra kũu. Niĩ mwaka wa kerĩ ndaheo wĩra harĩa reception ndanjia kwenja kakara ciakwa. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo school fees we no ũrathoma no ũrathoma oro nawe. Rĩu rĩ ndakinya harĩa rĩ ndiakĩrĩhwo nĩ HELB rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩhwo fees 14,000. Equity nĩ atiganie nawe hĩndĩ ĩyo. Ndiamathomithia nginya ona ndiamoririe kĩũria rĩngĩ ngandĩkio nje. Wateithio tigĩra kĩ? Niĩ nyendaga kũigana na data. Wateithio. Tigo You're right. ngĩma ndĩna thĩna. Rĩu ndathiĩ kũrĩa ndarĩhagwo 10,000 na ndia ona marĩkirwo bengi marĩhagwo 30,000. 30,000 thuti yake kwagũra thuti ũgatigwo na matigwo na niĩ ndĩkũrĩa ndĩrona 10,000 na 18 ndona 28,000. Na kũrĩa ndĩrarĩa thukuru na ngĩka atĩ ndaceva 20,000. Na 100,000. Ĩĩ. Na nĩ gwĩtũ? Nĩ gwĩtũma. Ndathiĩ ndona ndaingĩra Zetech ndathoma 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 ndathoma. Nginya second year ona ndiathiaga kĩrathi. Marketing Nyandarua kũ mbeca ciaingĩra ndona indo. Niĩ ndarĩ na thuti 18 ndĩ university. Ona ndetagwo man of many colors. A man of many colors. Tũguti thuti kara itarĩ. Ĩĩ. Thaa ici- O ũrĩa woka nayo ũmũthĩ tiyo Gũtirĩ kara rũciũ. o itarĩ. Ndarĩ na- Kara we marangi ma mũgũka nĩ mũgwanja na kara 18. Mwanake arutaga kũ mbeca. Wagũraga kũ thuti warutaga kũ mbeca cia kũgũra thuti? Na nĩ thuti cia thuti ciĩna mbeca njega. Niĩ thuti ndirĩ ndagũra thuti ĩngĩ. Thuti ĩngĩkorwo ithe wa 20,000 ũcio nĩ mũtumba ndingĩkĩra. Ũcio nĩ mũtumba. No ndĩrona thĩna ũguo ndĩretwo na thĩna ũguo. Ona tara maitũ nona ta kĩra mĩtumba. Aca ndĩkĩra mĩtumba. Ndĩrona thĩna ũguo wothe thĩna ũcio wothe. Ndakinya kimwe njoke njĩkĩre thuti ithe wa 20,000 ndiĩkĩraga. Ũcio nĩ mũtumba. Kaba ngũria bei. Auga bei. Waigua nĩ 18. Ũcio nĩ mũtumba. 19,500. Ũcio nĩ mũtumba. Ũcio nĩ mũtumba. No kwambia 20. 20 rĩu no twarie. Hakuhĩ mwĩre ongerere. Niĩ thuti yakwa ĩmwe ona ĩngĩũrĩrwo ndihehaga. Ĩhana ibati. Ĩngĩũrĩrwo ndihehaga. Nĩ gũikũrũkia maĩ ũguo thuti ciakwa. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩwarĩkia, rĩu wĩ Citex ũkũruta ihinda rĩigana atĩa? Rĩu ndaruta kũu ndĩ thukuru ũguo kũingĩra ũguo kũingĩra ndaingĩra ndeciria atĩ tondũ haha ndahera wĩra wa marketing na haha ndathomeire wĩra wa bengi. Ndamenya rĩu kũrĩũka o rĩmwe ĩ, ndataimĩra ndataimĩra ndamenya rĩu haha ngũikara haha mũndũ oka ndĩmũragia araruta wĩra ndĩrutaga wĩra wakwa na ngoro ĩno na ngoro ĩno Ĩmwe. Mũndũ agateithĩka. Ngĩmenya mũthenya ũmwe nĩ ndĩteithia mwana mũndũ ũruta wĩra bengi na ndĩmũĩ no kĩahe wĩra onokorwo bengi ndikũmĩgweta rĩtwa rĩ. Ũguo nĩguo gwathire na mbere. Mũthenya ũmwe ngĩ-serve customer, ngĩ-serve kĩ? Wĩ kũrĩa Citec? Ĩĩ, customer director wa bengi. Ũguo nĩguo ndaheirwo ũguo nĩguo ndaheirwo scholar Scholarship. Nĩguo anjĩtire ũka ũka na branch ĩrĩkũ fulani. Ahũra mũndũ transfer tondũ ndamũteithĩtie na ngoro yakwa ĩmwe. Ahũra mũndũ transfer hagĩa anjĩkĩra hau ndathiĩ kũruta wĩra. Bengi. Ĩĩ, ndaruta wĩra mama kamari karĩ gakware kauma kũ. No no maũndũ mothe ngoretwo nĩ nyonete Ngai na guoko kũnene mũno. Ngoretwo ngĩona Ngai ndathoma ndamenya rĩu nĩ na mathĩna ma mũciĩ rĩu. Ngũmarora atĩa? Ngora mathĩna ma mũciĩ ũguo ndamenya mũciĩ witũ thĩna nĩ haha nĩ ABCD. Brother yakwa matiatho brother yakwa thutha wakwa ũũ no nginya athome thaa ici nĩ university areka kĩgerio kĩa mũico, thaa ici nĩ university ararĩkia. Ũrĩkũ? Last born. Last born hĩndĩ ararĩkia ngĩmenya aya matiathomire ũyũ wĩ thutha ngũrora atĩa. Last born hĩndĩ ararĩkia eka kĩgerio gĩa semester ya mũico ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩ nawe. Ĩĩ, rĩu eka kĩgerio gĩa semester ya mũico. Tondũ ndamwĩrire ũka tũikare na ndamuonia marima aigĩrwo wĩra umĩra. So there's a way you can break the chains. Ndarora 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 ngwĩciria irio onete tũhĩngĩte Salome witũ some here and there. Rĩu nĩ ndĩrera Salome witũ hĩngĩte Salome witũ ndĩmwendete mũno, by the way, no wĩ na meciria nĩ kũmenana kana kĩ. Twendanĩte mũno na Salome. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ndarora kathĩna gaka Salome, by the way, rĩa mbere gũkanĩra twakanire mwaka wa 2014. Ona ũgĩthiĩ koinora ta thiĩ koinora ũrore video yake ya mbere 2014 nĩguo ndamwĩrire na ũhoro ũyũ waragia mũthenya ũmwe no mũthenya ũmwe reke nĩtũkambisha hĩndĩ ĩyo tũtiakia hĩndĩ ĩyo twaria tũgĩteng'erania mũno tũgĩthiĩ mũciĩ baba baba akiuga anga ũkai mwarie tũgĩka atĩa no mathĩna ma mũciĩ ndoka nĩ macotete ũguo ngĩmenya what I'm going to do now, nĩ ngũgeria gũbanga maũndũ ma mũciĩ ndĩmabange. Nĩgetha kũgĩe na thayũ. Kũgĩe na thayũ tu, kũgĩe na thayũ tu, no gũtigĩ no no nginya wambe ũteithie mũndũ ũmwe rĩu brother yakwa ũcio wĩ thutha wakwa kĩgerio university ũmũthĩ ngĩmwĩra tũthiĩ mũciĩ nĩ athiaga tondũ nĩ ahete gĩtĩ. Respect is actually earned. Okorwo nĩ mwana wa my sister ngamenda mũno ngamenda kĩ and to be a good example in the long run. Na ngwĩciria ũguo nĩguo ndakũra, ũguo nĩguo ndakũra na mathĩna maingĩ mũno na mathĩna maingĩ na mathĩna maingĩ na ndarũgama na mũciĩ witũ, ndarũgama na mũciĩ witũ na nĩguo ndauga rĩu rĩu ndigũteithia na mũciĩ witũ nĩkĩo ndĩraumire rĩu gũka ndeithie rũrĩrĩ rũgima rwa Mount Kenya nĩkĩo ona njaragia Gĩkũyũ. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ, we rĩ waimĩra in limelight rĩ, rĩu wambia kuoka social media na kĩ na kĩ, nĩ rĩ hĩndĩ waimĩra? Akaunti yakwa nĩ ya rĩrĩ, akaunti yakwa nĩ ya twendi twendi rĩrĩ TikTok yakwa yamĩthondeka twendi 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 no ndiakĩ na followers ndiarĩ na followers there no yarĩ yakwa ndĩ mũthaki wa ngita. We nĩ ũgũthaka ngita? Nĩ thaka ngita na keyboard nĩ thakaga. Okay, ĩyo nĩ talent. Nĩ talent. Ũngĩona mũndũ athaka ngita ũmenye nĩ mũndũ nĩ genius. Ngita ta thiĩ ũgerie gũthaka wone ũrĩa gũkoria mũtwe ũkũmĩ kwanja ndĩrenda thaa ici ndangĩhota kwĩruta rĩngĩ enda mũndũ arathaka is a very is a genius. Nĩ ũrĩa athaka ĩna music ũmenye is a genius. Ngĩona ũrĩa agĩthaka Commander Apostle Ng'ang'a. Is a genius. Apostle Ng'ang'a ũrĩa ũthakaga ngita is a genius. Ngita nĩ nditũ ona kaba ngita nĩ nditũ kũmenya. Ndamenya keyboard ndamenya rĩu ndekĩraga music ciakwa ũguo twathia thia rĩ twathia thia rĩ haya twathia thia twathia thia ngĩkinya handũ ngĩmenya rĩu rĩ twathia thia tondũ twendi twendi rĩ nĩguo waingĩra TikTok? Kana TikTok. Njanjia gwĩkĩra mbica ciakwa tũgĩthia thia ah tũthiĩ handũ tũthiĩ handũ harĩa akwĩrire handũ Salome anjinũra rĩu anjinũra ndamenya rĩu nawe. Salome nake hĩndĩ ĩyo nĩ araheana rũgano rwake rwa family na ĩĩ kĩ na kĩ. Nĩaraheana na rũtirangenia. Ona tondũ niĩ rĩrĩ ona ndikĩmũhũcĩte oro haha ũguo. Ngĩmenya atĩrĩrĩ kana na Salome aragia rĩ nĩ ndĩra understand Salome biũ 100 percent ndĩra understand. Ndeto icio araria nĩ ciama. To mathĩna ona nĩ mathĩna nĩ ona ndona mathĩna Salome nĩ araria ma. Nĩ araria, okay. No nĩ arathiĩ harĩa ha mũkũrũ nĩho ndĩrenda eke atĩa? Eherere. Eherere mũkũ. Tondũ nyina wa mũndũ nĩ nyina wa mũndũ. Mami nĩ ma ũguo mami wanyu nĩ mami wao. Ĩĩ. Na ndigũra mami ndigũra ũngĩthiĩ rĩu thiĩte ngakora mami rĩu ndĩrathiĩ handũ ngona mami aikarĩte ngona mami akĩrĩra rĩu ngĩmenya rĩu inyuĩ ona nyandĩkĩtwo bengi kana ngandĩkwo atĩa ini mimi nanyi Let nĩ niĩ na inyuĩ. Let me fight for my own mother. Ah, ya mami akanji kũrĩra ũguo mami akanjia kũrĩ Okona nĩ amũkũ athiĩ kũrĩma. Ha, ngĩmenya rĩu o kĩarĩ kaine nĩ kĩ? Nĩ kĩine. Ĩĩ. Rĩu nĩ kĩ? Nĩ kĩine. Ona gũtirĩ ũndũ ndigĩtie rĩu gũtirĩ niĩ ona ona gĩtondoiri gĩkĩ nĩ kĩine. Ona gũtirĩ ũndũ ndigĩtie rĩu nĩ Ona niĩ nĩke kĩine. njingĩre kuo rora niĩ njuge oro kaũndũ. O rĩu rĩ mami ekũrĩra nĩ arĩ na nĩ arĩ na nĩ ndaigua ngorwo nĩgũ mami one nja Justice. No keke ndakaragia Salome witũ nĩ ndĩmwendete na nĩ ona na ndirĩ ũru na Salome. Twathire Salome nĩ agerera maũndũ maingĩ mũno ena maũru ena uchungu gũthĩka na ora stand for arĩa mathĩna mũno agĩthũka. No nginya akorwo nĩ arĩa agĩkoimĩra nĩ agereite karũgendo. Ũngĩamba stand for na mũciko ũrĩa gũgĩtheri nĩ kĩrĩ maũndũ mothe nĩ amekaga na kũu ena ena mathĩna maingĩ mũno. No hoka rĩ haha mami arĩ mami ndabatiĩ kũrĩ Ũcio nĩ no go zone. Ona ũhĩtĩrio ũhĩtĩrio kana ndũhĩtĩrio nĩ ma niĩ mami ndabatiĩ gwĩka atĩa be minimum mami atige gwĩka atĩa mami atige kũrĩra. Nĩ ndamenya atĩrĩrĩ njĩkĩraga njĩkĩraga mathuti maya makwa ndamenya ingĩthiĩ ũguo hũre Salome witũ na thuti ndĩmũ tondũ ndamenya nĩ ngũmwombĩka. No rĩrĩa ndagĩa social media rĩ mbu ngũtarĩria itanathiĩ kũu rĩ 2020 rĩ ndamba ndarĩkia thukuru rĩ ndamba ndaheo kawĩra ka blogging kwĩ hĩndĩ wĩra ũyũ wanogia ndamba ndaheo kawĩra ka blogging. Oh, na nĩ kawĩra ndutaga na kĩo ndathomithio kothi ndablogagĩra madam wĩtagwo wa Gathogo haha Ruiru. Twarĩ tũrĩ andũ au atano tũra post ibatiĩ gũkorwo na comment magana ma merĩ. Wagathogo ekĩra post ũguo comment magana maigana Merĩ. Within the first one hour. Kumbe ni ndandicege na pseudo ciakwa ikũmi. Pseudo cigana? Ikũmi. Ngekĩra post na yakwa original. Nĩũrona nĩũrona ũrĩa Wagatho wĩ mũthaka? Ngarog out. Mama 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 na kazi ngarog out. Mama sisi wote na mama ngarog out. Eh eh. Tũrarĩ kũ? Eh. Comment 300 ikũmi handũ tũrarĩa tũkĩrĩa tũkĩrĩa mũcere wa wa wathoma twarĩa mũcere wa mboco twĩ handũ tũkĩrĩa. Ai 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 ai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ nĩguo menye rĩu gũkũ social media nĩ ndĩrona justice rĩu no ndamenya mami no arĩheo mami no arĩheo gĩtĩo. Hĩndĩ ĩmwe Kĩng'ara athiĩ aheana mũtu harĩa Gĩthũrai. Mũtu harĩa Gĩthũ? Tũkĩra mũtu ũcio heana nĩ agĩa na mileage. No nginya mileage ĩyo tũmĩhũ. Siasa nĩ kĩndũ gĩko biũ. Twathondeka WhatsApp status ndacenjia status ndacenjia rĩtwa rĩakwa ndarĩta Kĩng'ara. Kĩng'ara M. Ndĩrenda mũndũ ũmwe anjĩsave anjĩsave Kĩng'ara eh. Rĩu ũrĩa twathondeka ngurubu. Ũyũ nĩ save Kĩng'ara MP. Rĩu atumia acio mokĩte atumia acio nĩguo makĩhea tũkĩmahea mũtu mekũnunga mathugumo. Eh, walikuwa wananuka mkojo. Ngamenya Kĩng'ara akoragwo nau, Kĩng'ara akoragwo nau, akoragwo Kĩng'ara akoragwo na niĩ nde save ũrĩa he mwanake wake etagwo Joseph. Niĩ nde save Kĩng'ara, we save Joseph PA wa Kĩng'ara. Hawa wote walikuwa wananuka mkojo. Twahũra screenshot na twatirendithia na yarĩa. Rĩu nĩ mwarumio na hĩndĩ ĩyo ndoĩ. Kĩng'ara okĩra ko Ngai ici nĩ ngoma. Ngai. Okĩra kĩroko kĩrĩa ũrĩa tumire maruga kĩ? Mathugumo. Na hatirĩ ũndũ arĩtie. Rĩu nake oke no nginya nake na broker ciake. Rĩu nake ciake acietheire ma laptop. Cigatwethera ma scandal. Twagĩa thiri magetha gathiri magathondeka WhatsApp group maka screenshot magatũma kũndũ kũrĩkũ. Rĩu nginya rĩu gwĩtuĩka nĩ gwathũka rĩu no tũhithirwo tondũ nĩ gũkũraganwo. Nĩ mũkũragwo. Tondũ timu ici cierĩ ciagĩa no hatirĩ ũndũ wĩkire nĩ gũthũkanĩria nĩ kũhakana ndo. Hii ndamenya haha kumbe nĩ tũrarĩa na nithuĩ tũkarĩhwo ngiri cigana. Rĩu twarumana biũ ngiri. Post yarĩa mama ametuwekea thau thau thau. Mwĩna mbeca. Ngiri inya ngiri inya nĩ mandĩ. No twarumana post yarĩa wega biũ rĩ nĩ ngi? Nĩ ngiri. Rĩu nĩ timu timu ĩna timu yake nĩ kũng'eng'ane? Kũng'eng'ana. Kwanja arĩa magũrire mũndũ iPad mũndũ iPad nĩ mekĩrwo wifi mũndũ gwake nyũmba. Wĩra arumanaga Tondũ siasa gwake. ti hũthũ, siasa nĩ ũrumane we ũrumane biũ. We ũrumane kĩ? Biũ. Biũ na kauti na macundo maku ikũmi. Ndĩ raini ikũmi. We gwathi gwahĩa. Ndamenya haha rĩ. Ndamenya ndamenya gĩathĩ gĩkaga atĩa kĩigagĩrĩrwo. Niĩ ndarĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka ngũthiĩ gwitũ rĩu ngũthiĩ nyanjie rĩu gũkia ũrimũ andũ mone mũgũrũki. Rĩu harĩa ngatheca Salome mbini rĩ. No ndamenya rĩu nĩ ngwanjia ndeciria nĩ ngathiĩ ũguo ndathire. Ngĩciria nĩ ndĩte Salome witũ aheane rũgano rũrũ rũgano rũrĩkũ? Rũrũ. Niĩ ngĩmwĩra na niĩ ngĩanjia gũthondeka content yakwa na ngĩmũrehe ngĩanjia kuga ũrĩa mũthaka Salome witũ ũrĩa akoragwo e mũthaka rĩu thikũ ngĩmũrehe limelight. Salome witũ akoragwo e mũthaka mũno. Niĩ na mũirĩtu wake Salome ngakĩrumwo nĩ andũ ngamũiga kĩ? Limelight. This is a subject matter. Tondũ we mbara yaku ĩ haha. Ũyũ nĩwe ndĩrenda tũkĩ? Ĩĩ. Ũyũ nĩ arĩtũhe kĩ? Gĩtĩo. Nĩ arĩtũhe rũgano. Okay. No rĩtũhe kĩ? Salome witũ nĩ ũrona ũrĩa wĩ mũthaka kĩ? Ndamũrehe haha. Ndamenya rĩu ũyũ ũyũ e E sawa. No ndecirĩtie nĩ ngũgũtha ta mwaka ndĩmũrehete rĩu ngĩciragia popularity ĩyo ndamenya I know what the mean. O gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, Ngai nake nĩ wa magegania rĩ, tigo gwakĩgĩa ũhiki ũyũ wa Bacana na wiki igĩrĩ. Ũyũ wa Sarume. Wa Sarume. Ĩĩ. Na nĩ Sarume itũ ndiarĩ na thĩna nake. Na ũngĩmwĩta haha no ndĩmwĩre. Ũhiki ũcio we ndwarũgamĩrĩire. Rikeria ngwĩre. Gwathiĩ atĩrĩrĩ, Sarume itũ twathiaga nake mũno. Sarume by the way, we have been together for some time. No niĩ I have no personal problem with her. Haha mũgũ nĩho ndendaga twĩke atĩa? Tondũ nĩ arĩ machungu maingĩ mũno ngoro. Na nĩ mami aramũteca rĩngĩ mami ĩkaigua ũru no ndiendaga niĩ mami nĩ mami. Mami nĩ kĩ? Nĩ kĩigua mwana wa kahĩĩ arũgama na nyina. Sarume itũ ona ũhĩtĩirio ũtahĩtĩirio ndirĩ na thĩ. Tweka ũguo ĩ, sister yakwa rĩ akuĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Shiro. Ngwĩciria gaka Sarume akĩaria ngwĩciria Shiro nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri. Sarume itũ twathiĩ harĩa Blue Springs gũgĩcira wakiri gũgũthiĩ atĩa. Kanda ĩno rĩ ngũmbe ĩikarĩte harĩa kona yoka yoka yamenya mathĩna maitũ. Conman na nĩ conman, I'm as smart as a conman. I'm as smart like a con. Ĩĩ, a conman. Kanda yoka. Kanda yoka rĩ yamenya mathĩna marĩa twĩ namo. Sarume ena kanitha, ĩĩ, ena ngari, ĩĩ, ti mũhiku, ĩĩ, kũndũ tarĩ athiĩ no UK. No UK. Yes. Niĩ ndamenyaga ũhoro wakwa mũno oka athikĩrĩria athikĩrĩria. Sister yakwa ena thĩna, ũyũ ena thĩna wa mũtwe, ũyũ ena thĩna wa mũtwe, nĩ akũiywo nĩ mũthuri. Kanda yoka nĩ counselor. Ĩmwĩke counseling. Counsel? Ĩĩ. Ĩĩ, auga aumĩte UK, egũkũ mĩeri ĩrĩ agacoka UK mweri 28 na nĩ ka Counselor. Na nĩwe mũrenda ambe Ndetĩkia counsel. niĩ kanda ĩ sawa. Ĩĩ. Oya mũirĩtu akaco mwarĩ wa maitũ auga nĩ ekũmũhe free counseling na ndekũmũrĩhia nĩ arĩhagia goro mũno nĩ wa goro mũno ndabondekaga ĩ no no sister yakwa ndekũmũrĩ Ndekũmũrĩhia. Nĩ sawa. Kidogo kidogo sasa ũthomaga kanitha ũrĩkũ ACK? Niĩ ndarĩ archdeacon wa nĩ no ibuku rĩmwe mũthomaga rĩa liturgy nĩ niĩ nyandĩkĩte nĩ icio nĩ hakiri ciakwa. Nginya thara. Twarĩ na Queen, Queen athire kũrĩa UK Sainsbury agĩtũhĩtũkĩria, atũhĩtũkĩria rĩ, ĩyo thara, thara nĩ niĩ nyandĩkĩte. Na thara tiga ĩrĩa ngũrũ. Ĩno njerũ. Ĩno njerũ nĩ niĩ nyandĩkĩte. Ĩĩ. Ũkĩona nĩ genius biũ. Sister yakwa nĩ agwĩra. Sister yakwa hĩndĩ aumĩra, Sarume hĩndĩ aumĩra nĩ rĩ? Tondũ nĩ moyanire na Sarume. Amba ũtige. Tũkinyĩte hau. Hau tũtirĩ tũrakinya. Hau tũtirĩ tũraki? Twathiathia twathiathia. Ũthomaga kanitha kũ? Ruiru. Nona kanitha ũcio wa Kenyatta Road hau? Ndarĩ ndarĩ reverend kũu. Ngĩona mũndũ o gathĩna gothe ndĩ nako rĩ. Ena anja. Njoru ĩno nĩ njorua ya kothi. No. Nĩ ndĩrakũgĩa wa kĩrumba. Mwetho ndĩrakũgĩa kwa kĩrumba rĩ. Ĩno nĩ njorua yaũ? Ya kothi. Rĩu ngĩrigwo sister yakwa ndekuona thĩna ma. Ũyũ mũndũ nĩ ohĩga mũ. Ũkothiĩ na. Ona kũmũkĩra. Tũkĩnina mweri anga wiki igĩrĩ moka mũciĩ akauga atĩrĩrĩ anga nĩekũruta mbũri ya mũruru anjĩ gũkarario auga niĩ ona ndĩ wa kĩama kĩama nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩama anga nĩ secretary. Akĩruta ya mũruru anjĩ kũhe karũgano. Anjĩ gũtũhe karũgano. Ona nĩwe ũkamĩthĩnja kana? Atiga wale gũthiaga mbũri cia kĩama ũrĩa ithiaga. Mũndũ ena maũndũ mo? Mothe. The genius, ũyũ nĩ njorua ya kothi. Ingĩmenya kĩrumba ahostaga andũ arĩa matabatiĩ. Rĩu ũcoka gũthiĩ atĩa? Kande kande kwanja kwambwo hama mũciĩ atĩ na itirambũrwo kũmenya mũciĩ kũracia atĩ Saturday ithatũ ibuatanĩte. Hama yambo ĩgũikara hau nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgathira maũndũ. Mamenye mũciĩ Saturday ĩno matamenya mũciĩ ũmũthĩ ĩno mũthenya ũngĩ moke kĩ mũciĩ. Niĩ na ndimenye. Mũhunjia mũrata wakwa rĩ wĩtagwo Joel rĩ ũyũ nake nake there is no perfect nake rĩ nake nĩ kwĩrĩanĩria kahiga nake nĩ kwĩrĩanĩria. Anjĩra ũguo ĩ niĩ ndera mũtungatĩri mwethakwa wĩtagwo Juliet tũtware mũciĩ na mwarĩ wa maitũ nĩ araracĩria Salome nĩ ahikio nĩ mũhunjia wa ACK. Wĩtagwo Rũika kahiga mwanake mũthomu ta kĩwĩ na ndigiri igĩrĩ. Twanjĩra atĩ atĩ ekĩte ndigiri ĩmwe St Paul's ĩngĩ ageka kũrĩa gwĩtagwo America St Barry. Ena ndigiri cigana? Ya divinity na leadership and transformation. Mwanake mũthomu mũno kũmũkĩra. Ii angĩnjia ũcio ndimwĩta nengera mbica. Kũmũtũmĩra mbica. Ũyũ rĩ era Salome atĩrĩrĩ kwanja ũhiki wĩkwo na ihenya ĩ mweri wa ĩrĩ mweri 28 rĩ mombũke. Ngwĩciria Salome eka mathabu make ona ĩ kanitha ona mũhothere ũyũ Kenya ngwĩciria eka mathabu makona matirahotha ona wega. Tondũ itũ oithũ nginya yellow fever. Nĩguo njiguaga wega. Athecithio ciothe. Ciothe nginya yellow fever. Athecithio kĩ? No Salome Ngai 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 amũiguĩre tha ma tondũ nĩ agerera ona athecithio ma yellow fever. Muthe Tondũ nĩ aragĩthiĩ. UK. Ĩĩ. Kanda anjia kũhũra mathimũ emũrĩ nginya thũngũ mũrĩmo ũrĩa, kumbe kanda nĩ mũkora, kanda nĩ kanda ndũngĩmũrũgĩra every kanda nũngarũ wega biũ, ndũngĩmũrũgĩra. Niĩ ndathomera mũtungatĩri mbica, mũtungatĩri anje ũyũ mũndũ nĩ mũici na mũndũ ũyũ arohetwo haha thĩ. Thika. Na ũkĩenda kũhũrĩra mũnene wa Thika rĩ, ona athomaga kanitha ũyũ witũ wĩtagwo Chege, athomaga kanitha ũyũ witũ kũhũrĩra akĩnjĩra rĩu one aimbĩte ũguo okire tondũ nĩ wa oka oka konia andũ a nduthi harĩa rũ akonia andũ a nduthi Rũirũ, akoni kĩ? Andũ a nduthi. Ĩĩ. Amakoni kũ? Rũirũ. Amakoni rĩ, akonia andũ a nduthi Rũirũ rĩ, mamũnyita mamũtwara, amera atĩ nĩekũmake ona okĩte na mũkwa ũcio, niĩ nyumĩte UK kĩ kĩ amonia nyo auria we andũ we andũ we chairman ũkwenda ĩrĩkũ ĩno, we ũkwenda ĩrĩkũ ĩno, moya andũ a nduthi mona magekĩrwo nyũmba maneo mbeca auma irima mamũnyitithia mamũtwara gũkũ thĩiniĩ oho mĩaka ĩno mũndũ ũngĩ aumĩte UK kumbe aumĩte ũguo ena riri mũingĩ mũno, kumbe aikirio department ya irio athiĩ kũrĩa igũrũ thaikio department ya kĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa angĩ makĩrĩa nyama nĩ nĩ ekũrĩa nyama na nyue thubu na be akunde thubu akiuga nĩ gũcama aracama. Mwanake ageri Agĩa riri. Oka niĩ ndenda Salome atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya rũracio mauga rũracio tigwĩka matanetwo mbeca ciao, Salome acogwo agwa mondo. Mbeca cia kĩ? Iria makonetwo tondũ auma njera rĩ, ndahotire kũmarĩha. Ĩĩ. Makĩnengerwo. Tondũ kesi yarĩ kirimino. Ĩĩ. Kumbe aho kirimino nĩ mĩaka ĩno. Ĩtatũ. No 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 andũ matianĩirwo mbeca, Salome rĩ amarĩha. Eka atĩa? Nĩamarĩha. Salome itũ nĩ amarĩha. Niĩ ngĩra mami ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩra mami ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩ kĩ kĩ. Salome witũ nake ngwĩciria nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩte rĩ. Nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ wendo nĩ mũũru. Agĩtĩkĩra kanda. Nĩkĩ kĩanda rĩu ndarĩ na mang'ũrĩ makwa. Nĩ nyona ndahĩtirie mũno my sister. No ndĩciragia maũndũ megũthiĩ ũguo. That's why I got it wrong. Ndahĩtirie mũno. Tondũ ndĩciragia niĩ ndĩciragia online gũgũthiĩ atĩa. Ndĩciragia nĩ kaũndũ gekũmenyeka nĩ andũ. Rĩu we ũkiumĩra ũkĩambia ndeto. Niĩ ndirĩ ndathiĩ ndirĩ ndathiĩ waindo rĩngĩ. Niĩ ndeciragia kwarĩ kaũndũ gathirire kĩ. Gathire oro hau. Tondũ Salome ndakwĩrĩte mũndũ nĩ mũici. Ndakwĩrĩte mũndũ nĩ mũ. Na ndarekanĩte mũno tondũ menya kĩhiko gĩkĩ gĩtiĩkaga. Na menya atumia ake ma ex make maigana ũna. Na ndera mami amũkanie Salome arega. Rĩu Salome anjia kwaria ngĩraka. Nawe ũkiumĩra. Ngĩhiũkĩra ngiuga mũndũ ũyũ nĩ atige gũtũtigithia nake rĩu nĩ atũtethire. Nawe ũkiumĩra. Kĩmera rĩu nĩ gĩtego nĩ gĩgũte nĩ gĩte. Salome tambo ũkaigua tondũ mami nĩ akwĩraga kũmũigua. Tamba ũkaiguane na mami we kwanja. Kwanja nĩ mang'ũrĩ rĩu kwĩ ndũkinya nĩwona ũngĩthiĩ mũtumia gwaku kũhĩtĩrio na kaũndũ ndiamenya korwo ndamenyaga ndingĩaririe. Korwo ndamenyaga ndingĩari. Social media nĩ yoyaga ũndũ ĩkaũtwara ũrĩa ũtegũbangĩte. Wakinya rĩu kĩrimũ nĩ gũcoka thu. Rĩu ũkĩona ndwĩcoka thutha. Rĩu Kenya rĩu ndiamenyaga ũgũthiĩ ũguo na ndiamenyaga kaũndũ karerwo nĩ andũ, ndona views 60,000 ndiamenyaga andũ maratĩki kĩ. Arabu ũndũ ũcio ũgĩtrend piũ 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 itekũme. Tokorwo niĩ nĩkorwo ndamenya ũguo ndingĩaririe, by the way I got it wrong, ndingĩari. Na nĩkorwo ndamenya nĩ kũrumwo ndarumirwo ndingĩari. Tondũ nĩ ũkũrumwo. We ko ũrathaka we. Ko ũrathaka we. Ko ũrathaka. Irumi ciahetũkanaga ũguo. Ndabirutaga irumi ĩ. Irumi 30,000 ndetĩtwo kĩhĩĩ. 30,000 wetĩtwo kĩhĩĩ. Acio nĩ maihũrĩte nĩ maihũrĩte Kasarani. Ndarĩ na irumi 72,000. Na irumi 70,000 ciarĩ irumi. Haya, koguo 30,000 wetĩtwo kĩhĩĩ. Kĩhĩĩ. Ici ingĩ. Ĩ? Hana kũnunga mai. Hana kũmĩa riko. Kĩguo no ndute thuti yakwa ũguo, thuti yakwa ya 40,000 ndute mũhuto ũmĩe riko. No ngĩria atĩrĩrĩ, ĩkĩhana rĩu thiĩ ndute- rĩu ona riko rĩrĩa mami rĩa ngũ ithatũ ngũthiĩ ũguo ndute thuti ĩmĩe riko. Yaani warumi irumi nĩkĩ gĩa gũturire mũno? Ĩ, nginya hana kũmĩa riko. Arabu gĩa no hana kũmĩa nyina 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 hana kũmĩa riko. Ngorora ngona riko rĩa gũthiĩ ũguo ndute mĩe riko ũguo mĩe riko. No gwĩciria irumi icio, no gwĩciria kĩrumi kĩu ũrĩa warumwo. Ũndũ ũcio nĩ akũruma ecirĩtie. Mũndũ akeciria kũhana kũmĩa riko rĩ, no kaba ngenje ta ngui. Nĩkĩo ũrumwo. Thuti ya 40,000 ũguo ndute kĩratũ thiĩ ũguo nginya mahiga ũguo ngona rĩu ngĩkinya mahiga matatũ ũguo ngaruta nguo ngamĩa. Wakio gĩakanaga. Toro rauma kũ? Toro ngiuma kũ? Jamani Ngai. Atĩ hana kũnunga mai. Ndagĩrire ticio cia goro ngĩgĩa nyũmba rĩu ngatiga ndengiria wega piũ. Tondũ ndaigua ngĩnunga mai onani. Ĩĩ. Ndaigua mai makĩnunga ngaigua ta ndĩranunga mai mau. Yaani tondũ social media nĩ kũũru. Ndũkanatice Ngai. TikTok. Nĩkĩo ũrumwo irumi. Ndarumagwo na kũharwo. Nĩ waharagwo? Ona ndingĩathurire tondũ ingĩathurire ndĩmĩre. Ndĩ ũrĩa irumi cia gũtwarĩte. Ya gũcihiũkia ũguo waigua tũmaĩ twagwa ngamenya haha ũcio ngĩharwo. Ndiathuragia. Ona kwĩ atĩ nĩ gũthuria. Atĩ gwĩ tarĩ ũthuri ũguo. Tondũ nda ndĩrathĩa irio wega. Nĩ ũrĩa ũrumĩtwo. Arabu mbara ĩyo yarĩ nditũ. Na niĩ ndĩrakorwo social media rĩngĩ. Mbara ĩyo nĩ yanditũhĩra mũno. Mami gĩcagi mami anjĩra nĩ ngũragwo. Ndĩna macira kwa DCI ndetwo kwa DCI. Eh? Andũ othe nĩ thimũ marahũrĩra. Arabu makancũra mangĩ makorwo Amerika makancũra ma ngoma. Makancũra ma ngoma. Makancũra nĩ mahũrire thimũ, thimũ nĩ ihũrire ũguo. Ndathiaga TikTok. Ngarora ũguo, ngarora ũguo, ngarora ũguo, ngarora ũguo, ngarora ũguo. Gĩkĩ kĩhĩ gĩkĩ, ngui ĩno, ũhana kũmĩa riko, heria haha. Gĩkĩ kĩhana itĩna ihehu. Kwanja he mũkũrinũ nĩkĩo ndagĩire bibu na kana ngũra mahoire mũhera. Gĩkĩ kĩhana itĩna ihehu. Rĩu gĩkĩ itĩna rĩkĩheha rĩ. Rĩheheire kũ? Itĩna rĩkĩkaheha rĩ. Garĩ burinji. Itĩna rĩgĩkaheha rĩ, itĩna rĩrakĩheha atĩa? Ngĩciria. Na gũtirĩ irumi njũru ta cia Gĩkũyũ. Kaba ĩtwo ngui gũkĩra mũndũ urumĩtwo na Gĩkũyũ. Rĩkĩhana mbwe. Irumi irathĩrĩrĩka. Rĩu rĩ, nĩwambĩrĩria kumĩra rĩu. Ndambia kumĩra, rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa. Ndiĩkira. Na nĩwamenyeka rĩu. Ndiĩki. Ndakora ndĩratirendi. Nĩ watirendi. Ndiĩ ndakora we. Na nĩ rĩu ndaingĩra wrong side. Arabu andũ mamenya rĩrĩ. Andũ moka rĩu mamenya from the wrong angle. No ndaingĩra social media kũru. Arabu ngwĩciria nĩ ndĩraria rĩ. Ngĩgĩra ma follower maingĩ biũ rĩu andũ nĩ marakũmenya. Andũ nĩ mendete mũndũ ũrarumana. TikTok nĩ mendete mũndũ ũrarumana. Tondũ kwanja ndaingĩra show kwa Muna Njomo. Rĩu ngĩgĩa na ma followers. Ngĩgĩa kwa andũ maranyenda ũguo tu manume no marenda kũnuma no nĩ marani support. Ndona rĩu supporters. Na ũngĩthira supporters marũa maitana nĩ ũguo no nĩ maranu. Akũruma wĩ ta ex yake. Atũraga ethaga mũndũ wa kũruma. Kwanja airĩtu rĩ. Single mother manjũkĩrĩra atĩa? Maigua nĩ single mother. Mũndũ kwanja kũruma single mother. Single mother matiraga kũmenya moma na niĩ. Single mother manjũkĩrĩra atĩa? Manjũkĩrĩra ũguo maitĩka na niĩ biũ. Na nĩ gagĩcagio weekend. Ndihota na kanya ndamba gũtigana nayo tondũ ndihota gũthiĩ harĩ andũ. Tondũ ndatuĩka talk of town. Ndathiĩ video ciakwa ciathiĩ kũtha 300,000 400, 500. Ii. Nĩ ndauga ngoma na ũ? Ngoma na mũkũrũ. Na nĩkĩo ndeka ndamenya rĩu ũrĩa ngwĩka rĩ. Ngoreka mũndũ wothe ona mami onawe wĩke atĩa? Warie. Ndakwĩrire mami andũ akamera andũ 10 ngĩmatwara mũciĩ ngĩmera wa? Onawe uga ũrĩa ũĩ. Uge ũrĩa ũĩ okorwo wĩ mũrogi uge. Kama wewe ni mchawi sema. Uge atĩa? Uge ũrĩa ũĩ. Mami agĩthiĩ agĩkĩaria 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 agĩkĩaria. No social media ndikageria rĩ. Niĩ ndiconana. Thaa icio no ngĩnduma ndicokagia. Ndicokagia. Social media ti kwega. Kaba ũrume no nĩ kabira gĩthweri no ndũkarumwo na Gĩkũyũ nĩ kĩũru ndũkarumwo na Gĩkũyũ. Ndũkarumwo na Gĩkũyũ. Rĩu kuma hĩndĩ Atĩ kĩhana kũmenya gĩgatigia maitina. Rĩu nĩ mwacokire mũkĩiguithania na Salome. Salome rĩ ona ndamwĩrĩte niĩ 1 2 days before ngĩmwĩra ũhoro ũyũ waragia ũke na evidence. No kĩrĩa kĩamboete rĩ Salome ngamũtũmĩra audio. Akanjĩra we waragia ta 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 ta. Gatendaga. Kwaragia ta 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 ta. Rĩu ndarĩ na beef ya rĩrĩ Salome ndarĩ na beef ya yake kũnyingĩrĩra. Ngĩkinya harĩa ngĩona rĩu nĩ mwarĩ wa ma. Ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Na nĩ ndahĩti. Nwahĩtirie. Tondũ aya angĩ othe rĩ ndĩtigwo nao. Ũgatigwo oro na ũyũ. Abu Salome maitũ anandeithia. Ndekĩte ũguo hĩndĩ ya niĩ tiga nĩ Salome igĩtwara gĩcagi. Covid nĩ yandamũrire wega biũ ngĩcoka gĩcagi. Ya mũico mũico rĩrĩa Salome niĩ gũkũ nĩ ngũkuĩra akĩnjikia buti akĩnjĩra tũthiĩ. Agĩthiĩ akĩndĩha nyũmba mĩeri ĩno ĩtatũ. Ona rĩu rĩ ndiaregaga nĩ andeithĩtie and I have no problem with her. Tiga nĩ rĩu rĩ harĩ handũ haritũ mũno Salome nĩ andeithĩtie biũ nĩ arũgamĩte na niĩ biũ nĩ arũgamĩte na niĩ na no rĩu mbara cia mũciĩ nĩ nditũ cia mũciĩ ti somo nĩ ndĩrakwĩra. Rĩu no nĩ mwacokire mũkĩiguithania nginya kĩbamĩrĩ. Ona ndirĩ thĩna rĩu nĩ ndĩrenda kũmwĩta tũthiĩ mũciĩ ndĩrendaga gũthiĩ ndaretĩkĩra tũthiĩ mũciĩ me I was calling ona ta rĩu nĩ twaragia mũthenya ũngĩ akanjĩra tũ we need to sit down and ona ndamwĩta ndĩkũmũcaria ndagĩthiĩ kũmũcaria the other day twarire kwa Muna but I wanted us behind the camera to camera nĩ cia wana twarie nake one on one in between the scene twathire twakinya hau no ndĩratwarie in between the scene to mũciĩ witũ no tũngĩwa No inyuĩ mũngĩhota kũwaka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaka mũciĩ ũcio Na witũ. inyuĩ kwanyu nĩ inyuĩ mũngĩhota kũhoreria. No ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaka mũciĩ ũcio witũ na ndahĩtirie mũno kũu nĩ ndoĩ gũgũthiĩ ũguo. Na social media ndĩakaga. Social media ndarĩ na thĩna. Yes, ndahĩire na andũ makĩmenya the difference na kĩ na kĩ na kĩ. But the damage was more, ndiamenya. Tondũ menye rĩu rĩ, ũmenye nĩ warumwo, nĩ wa expose maũndũ, nĩ weka maũndũ marĩa mangĩ mothe. It is so painful. It is so painful. Na my sister rĩu rĩ, afu ona hingĩte maita matano, ti kwendendaga. She wants her wish, by the way. You're Get right. it wrong. Yes. Tiwe wendete ona tiwe ona kenda kũhikio rĩngĩ, tiwe ndahikagio nĩ kahiga macoke matiga. Rĩu rĩu kũrithwo ni baadaye maũndũ mangĩ menya rĩu rĩ, ndahikagio matiga. Nona social media nĩ heaga mũndũ excitement, ũgekora nginya nĩ ũrire njĩra. Eh, rĩu wona rĩu ndĩna maboro athi kwa Inoro, andũ akwa manji kũrumana, marumana kũrĩa mũno. Rĩu nĩguo njĩtwo kwa Inoro, rĩu ngona ndĩna kĩraũ no rĩu andũ acio mehera rĩ, gũtirĩ mũndũ twaragia nake ũmũthĩ. Ũrĩa ũratigwo nake nĩ ũyũ. Aya othe gũtirĩ twaragia nake ũmũ. Rĩu thaa ici ũcege wĩkaga atĩa rĩu thaa ici? Rĩu rĩ, ndĩrenda gũtuĩka define ndĩ mũthomu, ndĩrenda kuona nyitĩre ĩ na ngwĩciria after this class, tondũ ĩno wimba introduction, no nyende tũke twarie ũhoro wa mbeca. Ona ngwĩciria even if you can do it next week, twarie ũhoro wa mbeca, tondũ andũ mena gathĩna rĩu boimwe ĩno. Ndeciria ũrĩa ngũcenjia andũ. Ona Salima ndingĩ na followers 40,000. Thaa ici ndĩ 83,000. Ndaria ũhoro wa kĩ wa mbeca, tondũ ningĩ mũthenya twĩke mathabu ABCD, tũteithanie ũũ na ũũ na ũũ. Ngũcenjagia ũhoro wa mbeca na ngwendaga rĩu tũke twarie ũhoro wa marũni. Marũni, ngwĩciria no tũke twĩke kĩrathi kĩmwe kĩa ũhoro wa marũni. Nĩ tũgũbatara gwĩka ũhoro wa marũni. As soon as next week, or even if next week, twĩke kĩrathi, tondũ andũ nĩ matahirwo mũno na mathĩnĩkire mũno nĩ ũhoro wa marũni na kũmenya kũmanage mbeca ciao. I think if we do that, rĩu nĩguo ndĩreka and that's my target. Nĩ kwĩra andũ nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũrehe ndeto cia social media. I want to give them back in a way maigue me very comfortable na ũhoro wa marũni. That's why I'm advising people ũhoro wa marũni na ũhoro wa gũbanga mbeca ciaku ci bengi. Kaũgĩ karĩa ndathoma harĩa nĩ ndamenya gũtaũrĩra Wanjikũ aho mũndũ wa mũtikenya kwa akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩkĩo nĩ ngoretwo ndĩ na following nene mũno na ndĩ irathi nene mũno, ndĩ irathi ngoragwo nacio nditũ nditũ. Nĩ nĩ thikagĩrĩria ũndũ ũmwe, nĩ thikagĩrĩria sometimes, nĩ thikagĩrĩria ũkĩ discuss maũndũ mamwe na ngethekera kũu ũrekondagĩra video ndũma-inĩ nĩkũ? Rĩu ndathiĩ mũciĩ rĩu no ndĩ busy, rĩu nĩ ngathiĩ Wednesday, mami ngamwĩra, "Mami, thiĩ ũnjethere ndũma igĩrĩ." Rĩu ndĩ hau ngera nĩ gwitũ ngurumo, hau nĩho Salome orĩire nĩguo ndacoke herwo kahagĩre gĩtheri. Hau nĩho Salome aingĩire, hau herwo kahagĩre gĩtheri akĩũra. Ĩĩ ĩĩ ĩĩ, hau nĩho Salome orĩire, but it's home. Nĩ kwaria na mami na ndũngĩthiĩ mami wanyu atĩ mũikare mũciĩ, twathiĩ ngurumo tũgaikũrũ twakĩara angĩ twakĩ tau. Wednesday ngathiĩ mũciĩ thaa 2, tũkĩra ngurumo twarangi nginya thaa 9, njoke kĩ njoke area. Mami nĩ iguaga akena, you know that's mami nĩ akũria enda gwĩka na kũrĩma is it's of her best wish. Ngũgĩciria ũguo nĩguo gũkĩrĩ na bado no nyende tũkĩhana Salome, no nyende no nyende tũkĩhana Salome etĩkĩra nĩ tũrĩũka twarie, because me nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ maũndũ mau mothe agereire rĩ, ndageragĩra no ndathi njohĩgĩte ũrimũ. Gũtirĩ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgeragĩra, gũtirĩ mũndũ endete kũgera ruo. Ruo nĩ gũkora rũkoraga nĩ mũndũ. Gũkora rũkoraga kĩ, it's hitting me now. Mathĩna maya mothe nĩ ma mami. Nĩ akithaga mami nĩ akĩgĩre kĩhoto gĩake, no Salome no ndamũhĩte. No amũhĩtĩrie. No ndahĩtirie na ndĩ ta mũndũ rũme. Me I want to nĩkĩo ndaiguire I want ona kwa muna ndiaririe, ona kwa muna ndaragia ũguo ngĩthekaga, but me I felt as the brother, You need to as own. the brother, I want to own the mistakes, na as a brother rĩ, ndabatiĩ kũ own all those mistakes and Ndiũĩ, nĩndathomera. Wabatiĩ rĩrĩ, wabatiĩ kũmũ protect handũ ha kũmũ expose. I'm supposed to protect her, no matter how it was. Ona hĩtĩtie aga kũnjigua rĩ, I was supposed to be very no ndigĩ ndĩrahikaria, ndĩramenya ũrĩa atumia makoragwo. Me, I'm running daily basis, ngĩmenya haha ndahĩtirie mũno and I'm very grateful. I'm very grateful tondũ korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgũthiĩ rĩ, thaa ici mũndũ athiaga ũhĩge. Rĩu nĩ moragia na Salome thaa ici? Ona no nĩtwaragia. Nĩ ahũrĩte block Facebook na akahũra block TikTok, no thimũ nĩ twaragia. Ngwĩciria Gwĩciria kĩrĩa gĩatũmaga nĩgetha ndakone ũkĩmũruma kana ũkĩaria ũru wake. Rĩu rĩ, nona rĩu nani nani ndoĩ ndĩ blogger rĩu, kĩenda ndoĩ ndĩ blogger. Rĩu blogger nĩ kĩndũ kĩũru. Blogger nĩ andũ oru. Blogger to blogger nĩ amenya ũrĩa andũ mara nĩoĩ gũtwara kĩ. Niĩ namenya ũrĩa andũ ma expect, ngamenya Kiugo ũrĩa kĩmwe ngũringa. kũrĩ cege. Eh? Mandĩkaga kiugo kĩmwe kũrĩ cege. Niĩ ndamenya ũrĩa ngũringa tondũ ndamenya atĩrĩ, Salome rĩ, ĩgĩta mami na mĩaka ĩro igũrũ, Salome ndarĩ yathiĩ mũciĩ na hikĩtio nĩ athuri au. Niĩ ndamenya point song story ciakwa nĩ cigana. Nĩ ithatũ. Na ngũrekereria ĩmwe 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 harĩa gwĩka atĩa. Niĩ ndamenya harĩa andũ mathiĩte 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 ngarekeria ĩno ngacenjia. No Salome nake aragio tondũ nĩoĩ mami nĩonete thĩna mũno mũciĩ, rĩu erĩ very emotional. No niĩ ndamenya haha ndigũtuĩka emotional. I'll be sober. I'll be sober, thake kandi ciakwa atĩa, thake kandi ciakwa, but it was God. It's okay. Ko ndoĩ rĩ, I really regret ndathoma na rĩakwa na thaa ici ndirumanaga na thaa ici tũthiathiĩte ũguo rĩ, ndathiĩ tũthiathiĩte ũguo rĩ, ndagĩa na mũ followers mũirĩtu ũgĩtagwo Joy wa Nyandarũa, anjinũra anjĩra ndĩranunga mborera, na nĩ ndamwĩra mũranunga ndawa ya heho. Nungaga ndawa ya heho. Ndakie mwaki atĩa nĩ ũramenyire ĩ ceka watuĩkire ĩ gumbe thaa ici ndibatiĩ kwaria ũguo mũndũ ta mũndũ gĩko, but I think Thaa ici nĩ thomete thomete na rĩa niĩ ndiathoma na rĩa mũndũ ũngĩ. Rĩu thaa ici ndĩrona we ũrabundithania ũhoro wĩgiĩ Niĩ mbeca. okorwo ti rũni niĩ warumana niĩ ndia niĩ ndirumana na mũndũ social media. It's very simple. Mbeca na he kĩrathi tũgwĩka kĩu kĩrathi no gĩka he kĩrathi tũgwĩka. I think we can do that class about rũni rwa bengi na rũni rwa sacco na rũni rwa logbook. Okay, that is better. Finally tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũrĩ family? Aca ndĩrona ndĩretha mũtumia ndirĩ ndirĩ ndĩrona. Ũngĩona kwenda mũtumia ũhana atĩa? Eh? Ndigĩra kwenda mũtumba hakuhĩ naniĩ. Ndwenda mũtumba? Niĩ ndiretwo na thĩna thĩna nĩ ndetha mũiganu nguo nĩ ngũgũra. We ũke na taste. Ũke na kĩ? Njugaga ũke na niĩ ndikwenda mũndũ ũrenda mũtumba hakuhĩ naniĩ. Na ndikwenda mũndũ wa njohi. Airĩtu them ndikwenda mũndũ wa kĩ wa njohi. Na ndikwenda ningĩ wa kanitha ũcio wa brain wash matinda makĩũria Wanjirũ nũ ndikũmenda. We ũrenda mũndũ sober? I'm very very sober. But I'm very ready. Ngwĩciria rĩu tondũ nĩ ndĩgĩte celeb rĩu ũhiki wakwa na ndingaga andũ mangĩhe ngari. Ngwĩciria ngetha o cia irio rĩu. O cia irio. Na cia rĩu nĩ hoya na cia hema. No ndauga mũirĩtu ndagĩkorwo etagwo Wanjirũ. Na ndikwenda bagera kwetagwo Wanjirũ. Na kwetagwo Njeri. Acio mau marĩtwa mau merĩ ndikwe. Mau marĩtwa ndikwenda mau. Mau marĩtwa merĩ ndikwenda. Rwakwa wĩtagwo Wanjirũ rwakwa wĩtagwo Njeri ndikwenda. Tondũ Wanjirũ nĩkĩ mekaga? Wanjirũ makoragwo me above the law. Enda gũkorwo e above the law. Ndataragwo. Ndataragwo. Ĩĩ. Ndakĩra ũhoro wa Wanjirũ wa waya. No nĩguo muona na mbote harĩa endaga kuga nĩwe ũrauga. Monaga moĩ mũno na akorwo e above the law. Akorwo me above the law. Ĩ nake Njeri? Wanjirũ mbũkũrĩkĩria Wanjirũ. Wanjirũ ũndũ ũngĩ Wanjirũ rĩ, nĩ mendete kũmira mũno. Wanjirũ ũngĩmaga na ngacibũ ici, ena homa kana atarĩ, ngacibũ cigana? Nĩ mendete kũmira mũno. Arabu kaũndũ geka Wanjirũ rĩ, Wanjirũ Wanjirũ matigĩrĩkaga. Tũkĩra Wanjirũ witũ ndũnjũrie ngwĩre, niĩ ndakwĩra maũndũ njũĩ. Wanjirũ wanyu nĩ ũrĩkũ? Wanjirũ eho. Matigĩrĩkaga. Aya, nake Njeri? Njeri? Njeri Njeri ta wĩ gwitũ mũciĩ ta kũmũgweta na kangore rĩ. Mũico mũico ahũrire mũthuri, atigire ahũra mũthuri na mũiko wĩna macũcũrũ mangĩ ma mahiũ. No ti Njeri, Wanjirũ Njeri no ekũhũra ya ndũndio. If you are not sober. No Njeri othe matikĩrĩ ũru gũkĩrĩ Njeri o wega. Njeri kĩrĩa mekĩte matirĩ bahati maunagĩrwo kũgũrũ iganjo. Ũkĩrĩ na Njeri ega. Njeri we ũĩ Njeri wa uji njĩra ũngĩ ũĩ. Moĩkaine na ũcũrũ ti ta Wanjirũ wa no Wanjirũ ndĩrakora Wanjirũ rĩ Wanjirũ nĩ iguaga wa waya. Njũra Wanjirũ nĩ wa waya no waya nĩ ya thitima. Ũkaigua Wanjirũ Shirũ kũmane. Igua Shirũ Kĩamba. Tũigua Wanjirũ wĩna atĩ ngwĩciria no wa waya na waya ĩyo nĩ ya thitima. Ũkĩenda mheshimiwa Wanjirũ wa Chege. Ũigua atĩa mũhiku? Njĩra Wanjirũ wĩ mũhiku. Nginyie ũhoro ũcio hau. Nĩ ũĩ? And they are successful in their careers. They are, They are successful in their careers. Aya angĩ nĩ nguoya niĩ njenda acio ndamba gũcunga acio tondũ njenda niĩ njenda ndienda mũirĩtu ndĩrenda mũirĩtu gũkuĩra hakiri. Nĩ thĩ ndĩiguaga ndĩ wa ĩ mũndũ mũndũ Wanjirũ ndũngĩmũbangabanga na Njeri ndũngĩmũbangabanga ũgũthwo mũiko. Haya, mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra namba irĩkũ? Manengere namba ciaku. Kwanja ndĩragũra kamera, ndĩragũra kamera manumire. Ndagũra kamera, ndĩrenda kwanjia podcast ya andũ manatahwo marũni. At least tũgĩteithanie. No niĩ ngĩrĩ mũũgĩ niĩ, niĩ ndirĩ na comedy. Ebu mbote mamwĩkĩre comedy ya Wanjirũ, mamwĩkĩre comedy, mũkene mwena ũcio. Tondũ niĩ ngĩkĩrĩ mũthomu na kĩ na ndikĩrĩ na comedy icio nyingĩ na ndirĩ mathaa mau maingĩ rĩngĩ. O mũngĩkena mwena ũcio ndĩrenda kũgũra, ndĩreciria kũgũra kamera. He ũndũ ndĩreciria we, na tũkĩrũgame na ngĩrũgame na andũ a Mount Kenya. Njĩtagwo Paul Chege, njĩtagwo Paul Chege mwena wa TikTok, Facebook njĩtagwo Paul Chege. Na bado ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 882372 na ndĩna mũcemanio mũnene mũno mũno njĩtanĩte. Ĩ mũndũ andũ magoka. Nĩ ndĩ mũũgĩ. Mũcemanio wa kĩ? Ndĩrenda mũndũ one ndĩna mũcemanio njĩtanĩte one mũndũ ũkwenda gũkomba rũni wanathiĩ bengi akaimwo rũni oke ndĩmũigĩre thiri. Ũkaenda gũkomba mirioni 10 kana mirioni 20 ndĩna mũcemanio njĩtanĩte tu mũndũ ũkombete rũni na mũgũnda kana mũndũ ũkombete rũni na mũgũnda title nĩ ũcanjĩte kana mũndũ ũkomba rũni na mũgũnda oke ndĩmũhe thi tu mũndũ ũkombete rũni na ngari oke mũndũ wanatahwo eke atĩa anoke mũndũ ũkwenda kũlink na ndĩna mũcemanio mũnene harĩa Rainbow Resort mweri thate mweri ũrĩkũ mweri ũyũ ndĩna mũcemanio mũnene mũno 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 handũ hau na nĩ ngwenda gũke tũkaria na andũ ngĩmakenagia nĩ niĩ ndingĩenda ngĩmakenagia na ũgũrũki wakwa ngĩmakenagia no thaa ici nĩ ndethiĩte andũ 10 magĩtahwo maka Makambĩka cira igoti-inĩ, ngamera ĩkona nona. Ĩĩ, igĩrĩra hau na hau. Ngĩhe andũ maũndũ mothe ma bengi, maũndũ transaction Nĩgetha banking, gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Ĩĩ, kaũndũ kau ndĩnako no tũteitha. Ĩĩ, okorwo niĩ ndikũhota gũthiĩ gwakĩra andũ ũndũ ũrĩa, nĩ ũndũ ingĩhota gũthiĩ gwakĩra andũ ũkĩmakagĩra rĩ, ũkĩmateithia, mũndũ ateithie harĩa ekũhota. Mũndũ anyite mwena ũrĩa ekũhota, tũkĩrie rũrĩ. Tũkĩrie rũrĩrĩ rwitũ rũtuĩke Tũkĩrie rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ twakena mũno, thank you so much for coming. Next week twethane. Next week no nginya, next week rĩ, no nginya twarie ũhoro wa kĩrathi. No nawe ũgathoma hau ũmake. No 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 tũkohĩgania ũguo. Ĩĩ, na ciũria, na ciũria ũkoria ciaku, na ciũria iria ũkoria. Icio cio mũthikĩrĩria, icio mũthikĩrĩria yakwa akĩyũria. Thiĩ tũbangĩre kĩrathi. Kĩrathi rĩ, tũkabanga ũhoro wa rĩrĩ. Wa marũni. Ũhoro wa marũni. Maro? Wa marũni. Topic. Thank you very much, asante sana. Thank you so much for coming. Nĩ Thank you. ndakena mũno. Thank you. Na God bless you. Thank you, thank you. Thank you. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩ ũthiĩ na mbere na gũtuo. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Ngwĩraga hingo ciothe tũheaga andũ othe mweke wa kwĩyaria na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, na mawoni marĩa mothe marutagwo hau ũcio tiguo mũrũgamo witũ. Ithuĩ twendaga kwaria o ũndũ tũkĩaragia nĩgetha maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra. No na gatũkũrikane nĩ metagwo Terina Africa Properties Limited, nĩ marakwenderia mburoti kũrĩa mũndũ gwĩtagwo Matu na nĩo acio. Njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Kambuni ya Terina Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda, kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matuu, tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matuu, hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matuu ĩkorwo nĩyo ĩra grow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Matuu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika, na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ĩna kabira iria nyingĩ, na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩ connect magĩthiĩ mwena wa North Eastern, na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kĩrĩnyaga. So ũgakora nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya. So kambuni ya Terina Africa yũkagĩra hau, ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno, na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka, tondũ mwena wa Matuu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra, ona ũtwarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 kilometers per hour ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matuu. Ũgeragĩra Thika Garissa Road, no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terina Africa nĩ ĩthiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao, ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matuu, ndue ndũrĩ wathiĩ, ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi, kuma haha gũthiĩ Matuu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matuu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, tuge for example ũrenda project ĩno tũreta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie. Ĩ harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road, kuma Matuu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kangonde. Kangonde is the next shopping center kuma Kanyonyo, nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau, so ona no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tũkĩmĩ compare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩoneire, tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7, tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau. So nĩ handũ haguruĩte na rate nene. Hagasukuma Kangonde. Kangonde is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena o mini shopping center. Nĩkĩ? Kangonde hau shopping center hena Kangonde Secondary School ĩhutĩtie lami, hena Kangonde dispensary, hena Kangonde primary, nĩ another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kangonde shopping center. Nĩgetha ithuĩ tũwende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ kũ appreciate na ihenya, tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo shopping center, nĩ tũrona Kangonde, nayo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juzi ya Forces ĩ harĩa Kanyonyo, twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno, Mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũguo nĩ ũcio. Koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ hagũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ tũrawĩirigĩra na chain link, nĩ ũkuonio na tũrekĩra permanent gate. Tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court. No nĩ matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32 Ngai we mwenyewe nĩwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre. So mũgũnda ũyũ wa Liberty Gardens tũrawendia 350,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri ĩtatũ tũgakwenderia 380, wagũra na installment ya mĩeri ĩtandatũ tũgakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa mĩgũnda yao ithuĩ tũtithiaga another project tũtakũhete title. Ũngĩrora igongona tũrarĩ narĩo nĩ tũraheanire title cia mĩgũnda ĩrĩa yothe twanakorwo nao na tũgakorwo tũkĩmũthaithĩra mũno. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na kambuni ya Terrain Africa, hanyũka na ihenya ũgĩre title yaku. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Terrain Africa nĩ ĩkumĩtie mũno kũ dedicate mĩgũnda yao tondũ mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩrutĩirwo agano ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ twendaga twagũra mũgũnda witũ tũkaũ dedicate na tũkaũneana kũrĩ aigithia aitũ. Nĩ tũĩ nĩ tũrerirwo tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũrĩ kanua. Kaũndũ kau kangĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twamũhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Tũrauga atĩrĩrĩ, wabuku na kambuni ya Terrain Africa rĩ, thaa ici kwĩna learning bonus atĩ wabuku na ithuĩ okorwo ũrabuku na 100,000 tũgakũhe 10%. Wagũra 300 tũrakũhe 10%, koguo ũgũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio 315,000 tondũ o mũndũ wothe kana nĩ kũbuku nĩ tũramũhe 10% discount. So wĩ hau na no wende gũtũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ nyendaga ngaheana thimũ yakwa nĩ 0713 64 22 21. Namba ya kambuni nĩ 0794 355 161. Obici citũ ikoragwo mwena wa Ruiru harĩa BD House, second floor room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka harĩa tu ũrie kambuni ya Terrain Africa, ũrie Soja, ũrie andũ a nduthi nĩ magũkwĩrĩra tondũ nĩ tũhotete kũnyitanĩra na society na magatũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondũ BD House nĩkuo kwarĩ NHIF, so gũtirĩ ona ũngĩ drop nĩ ngari ha ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ obici yakoragwo ĩ very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho, koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuoire obici ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira. Na finally the first tour, the Muri family, mweri 29 na mweri 30 na mweri 31, ithuothe barabara ciothe tũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara nĩgetha tũkone nyamũ kũu ũguo, tũgĩthiũrũrũka kũu tuone maũndũ ũrĩa maikarĩte. Tũgetĩkĩra kũnyitwo nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũ join mweri 29 na mweri 30 na mweri 31, tũgĩthiũrũrũka kũu guothe Masai Mara nĩgetha tũkone nyamũ cia mĩhĩrĩga yothe, tũthiũrũrũke kũu tũgũikara thikũ ithatũ. Na marĩhi ũrarĩhio ciringi 40,000, kwĩna gwa gũkoma, irio ciothe ũkarĩa, tigiti wa kũingĩra kuothe, everything is inclusive nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩmatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Angĩkorwo nĩ kwenda gũtũ join na Ian wa Marvel Hill Safaris tũgĩbanga thabarĩ ĩno ya mbere ya gũthiĩ gwĩtagwo Masai Mara, no ũhũre namba icio cia thimũ nĩgetha magũikie mbere, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana na njĩra njega na maũndũ mothe no megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Thiĩ na mbere na gũ subscribe, thiĩ na mbere na gũ share, thiĩ na mbere na gũ comment. Thank you very much and God bless you.